Nirucine rugerwaga muthenya wa Monday umuthi thini wa tabarira itu ya Kimuri State of the Nation. Johana 21 kamuhariga 6. Johana 21 rauga atiriri, nake Jesu akimera atiriri, ikia igara mwena wa urio wa gataru na nimukugwatia. Magigeikia gara ciao nao makiremwo ni gucigucia ni undu ni ciagwatitie thamaki nyingi. So cast the nets on the right side. Gakinyitogani ageni arade nao muthenya wa muthi ndena mheshimiwa Wanjiku wa Muhia, karibu sana. Uri ho? Thegio. Uri ho na ngeithi nyingi muno kuma kuria Nyandarua makiria Kibibiri na ingi kuma Munyoro. Nona tempraserete kuya. Koguo ngeithi na kiondo mucio wotigino tano. Na tukiri hakuria cia bururi. No turakirutira andu wira ni kuri andu makiugaga andu a Munyoro matirutaga wira. Turarutira andu wira muno kuria Kibibiri fithi no 2,000 aciari othe nimo marihaga 2,000 feeding program no irathi na mbere na maundu maingi no turakiruta. Asante sana. Thank you. Digede na ikuwa bote, karibu sana. Thank you muno. Vice Chancellor wa university no. Ndakira muno ni gukorwo ndi guku muthi tukirunga cia bururi. Na ni ndagikurehera ngeithi nyingi muno kuma kuria Ndaragwa to ni kuo ngumite. Maraiga ugeithio muno guka Ndaragwa tugagira kuria Kibibiri. No ni kwenda gukinyiria ndumiriri ya macaka ya family ya Rebeka Wanjiru tondu kuma haria handetwo Kibibiri niwe nyina wa mutongoria umwe wa kuria gwitu witagwo Wachira wa Maitho na JM Jenga uria wari reverend ni maratigirwo ni nyina na ni turakiuria mwathani amuhe kihuruko gitathiraga. Andu othe niega na ira turatindire tukirorera television citu hwaini tungetheire kuria Wanjiku marari tugithikiriria uria maroiga ngugiciria na igukirumwo etoje tugukiria reto icio. Thank you muno. He kaundu kwenda kuroraga DRC no guciane gwecerera Mheshimiwa Maina wa Karofia niguo tukorwo tukirora maundu ma megie kuria DRC. Mheshimiwa, kwambiriria nawe bunge turonire itua ria igoti rikiuga ati Azimio niyo yari na majority, koguo gite kia speaker tikianyu gite kia majority tikianyu ati mufatiri gucenjania. Riu kiurie ko iturire Wanjiku tatuire kurathia atia bunge. Thegio muno sana kinya hau nyambe heane pole gwi cifu witu Karanja kuma kuria Turasha. Mwana wake ni arakuire na turamuhurukia muthenya wa Juma, na otoria ciana nyingi koretwo igikua bururi uyu kana ikiura gutinamenyekana kiria kirarire mwana ucio. Koguo ni pole muno kwi family yo na ta bururi no turagithi na mbere na gukashifu maundu ma ciana kura abduction no ni johi ni tugukimariria hau baadaye. Juge bunge ni mani kuragire na ruling iyo iria ingiuga ruling iyo no ya kuonania uria bururi uyu ukoretwo hihi utari na mutongorerie mwega kana bururi uthiete na njira ya maheni. Ni gukiri post election na pre election maundu maria makiranaga kiama giki tugakinyitana naya na githurano gia githira otorio kiui andu apa andu ANC na aria angi othe ni magiukire hihi gwa kahinda kau magitara andu aria makiri muno ucio wa Kenya Kwanza ni makionire acio ni waingi. Riu dikiwe hihi tu ariu kana ni gugicerero iracereirwo hihi rafati gukorwo hau kabere. No uhoro wa mane ati kungikorwo ithuĩ ti ithuĩ aingĩ, ithuĩ ta andu aria twi mwena wa Gachagua no twerokamu itua riu na njira nene muno ni tondu no wega andu aria mari aingi merwo ni waingi na ona igoti ritatuite riu no njuge hihi aria memung'ethaniro ni aingi makiria tondu riu aria memwena wa Gachagua no tugikoretwo na ithuĩ tukiruta thirikari mahitia na tugagitwo o amung'ethaniro. No ningi na mung'ethaniro ugagikorwo naguo ningi ni waingirire thirikari-ini, koguo riu na itua riu nario rigikiuga ningi mung'ethaniro riu mung'ethaniro na thirikari cie hamwe, koguo no maundu maingi hihi mangigibatara ataramu agi siasa gugithathaura. No ngigiuka mucii ndikiuge okorwo gwatuika uguo umuthi mundu ta majority atuike ti witu no njuge ni githomo kinene muno kuri andu a nyumba tondu tukiaria muthenya wa umuthi mundu ta Kimani wa Icung'wa abetireire nyumba agituhura akihura nyumba akiumagaria mwanake wa wakingatithia. Riu kungituika umuthi ni arabatara guteterwo ndia ngigiteterwo nia tondu aria akihurire nio makibati mamutetere. Koguo no wega hari andu aitu a nyumba othe kumenyaga nyumba na rika
itiumanagwo na muciĩ nĩ muciĩ muciĩ no nĩ itua hihi rĩkũbatara gũthathaũrwo na njĩra njariĩ mũno tondũ rĩu mũng'ethanĩro wĩ thirikari-inĩ twambe twĩtĩkanĩrie hau kũringana na ũrĩa makĩranire ANC nayo nĩ broad based rĩu kwoguo rĩu ndiũĩ mangĩgĩtuĩka nĩ aingĩ kũrĩ no ithuĩ niĩ ndĩreciria ta rũciũ twahingũra mbunge twagĩrĩire tũgĩikare mwena ũrĩa wa Junet na hihi tũkĩgeithie Junet rũciũ wetereire kuona Junet Mohamed rĩu kũngĩkorwo igoti rĩu no rĩ implement ũndũ nĩguo Junet agĩrĩire nake Kĩmani no tũkĩmwĩra kwa heri harĩ majority leader nake speaker athurwo atĩa nake speaker rĩu ndegwĩthurwo nĩ acio aingĩ to gĩthuranirwo nĩ arĩa aingĩ speaker ndũyathuragwo onakorwo nĩ eragwo nĩ wa kĩama gĩkĩ no mũhaka mũmũikagĩri kura koguo rĩrĩa Wetangula aheirwo wĩra no mũhaka twamũikĩirie kura nĩgetha agĩgĩcinda no kũratuĩka rũnyũ mwena mahĩtia tondũ rĩrĩ mwaheire gĩtĩ gĩa speaker gĩake na nĩ arĩ resign gĩtĩ kĩa Ford Kenya ĩndarĩ tondũ atĩ ndũbatiĩ gũkorwo wĩ speaker agĩkorwo wĩ mũikarĩri gĩtĩ kana mũtongoria wa kĩama hĩndĩ ĩyo rĩ mwagire kuona mahĩtia macio nĩkĩ Wanjikũ ingĩtua kuga mahĩtia marĩa mothe mekĩkĩte nĩ thirikari ĩno nĩ twambĩte kũmahe goodwill o ta ũrĩa mũtumia angĩhika mũciĩ ona akore mũthuri nĩ arathua no erĩgagĩrĩraga mũthuri no arĩrũgama koguo na ithuĩ mahĩtia maingĩ mekĩkĩte mĩaka ĩyo ĩrĩ kũngĩgakinya rĩu nĩ tũkũrũgama na rĩu tũkĩrane rĩu tũtigũcoka gũsupport harĩa hena mahĩtia nĩ thutha wa kuona thirikari ĩno ti kũgerereria ĩragerereria nĩ deliberate move ya gwĩka mahĩtia koguo ingiuga itua rĩu rĩa igoti no rĩmwe rĩa kuonania atĩ ona ũtongoria wa thirikari ĩno ũrĩ ona mageca ikuwa tone ndio tũgũthiĩ nginya mĩario ĩrĩa wakiuga nĩ ĩrathikĩrĩria mũthenya wa ira rĩ handũ maruga atĩrĩrĩ atĩ othe rĩ mwena wa Kenya Kwanza nginya Wanjikũ makoretwo tu deputy president atarĩ thirikari o mĩeri ĩtatũ nĩ tũkuga atĩrĩrĩ okay nĩ maũndũ marĩkũ macio ithe kana mahĩtia mekĩkire mĩaka ĩyo ĩrĩ na korwo marĩega rĩ hĩndĩ ĩyo ya mahĩtia macio matingĩakiumire thĩinĩ wa thirikari ito no mĩeri ĩtatũ na nĩ wega andũ maririkane ũguo ito mĩeri ĩtatũ no mĩeri ĩtatũ DP mũthuri ti Kithure Kindiki wabici mĩeri ĩtatũ Gachagua na Keja mĩeri ĩtatũ ĩtiguo rĩu rĩ speaker wa Wanjikũ magĩikĩria majority watari Wanjikũ gwĩciria we nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa we nĩ kamĩtĩ yake East Africa no nĩ gwa kahinda gaka tondũ higo ikinya rũciũ ndirĩ ho kũringana no nĩ kuga thaa ici kũringana ũrĩa tũrakĩrwo ndĩkĩmũrĩ rĩu nĩ wĩkĩmũrĩ wĩ mũikarĩri gĩtĩ kũhĩtũkĩra na strength ya Kenya Kwanza rĩu wahota rũciũ gũtunywo rĩu no tuge ona tũtingĩmenya kana itua rĩu hihi rĩkĩrĩ induced to no rĩhũthĩke nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ kũringana na ũrĩa ciaca cia mũthĩ iraikara ikuga gwatuĩka atĩ ona Wetangula rĩ arahũrwo tu tondũ kũrakorirwo kĩama kĩa UDA magĩa na ũiguano na kĩama gĩkĩ kĩa ANC kĩa Merio kũragĩa ngũcia nĩ megũgĩthondeka kĩama kĩnene ĩrĩ njĩra ya rĩrĩ gũtigĩrĩra atĩ ona ku Western nĩ kwaigananio njĩra ĩrĩa ya mbere ya kĩboko kĩa mbere nĩ kwamba kũhũra mũcaria kũhĩtũkĩra igoti no kũhũra Wetangula ingĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ na nĩ ngwenda kũririkania Wanjikũ ũndũ wothe nĩ kwanjia wanjagĩrĩria ũru tũkũrĩkia ũrekagĩrĩria ũru watho nĩ ũkoretwo ũtekũrorwo na njĩra nene mũno nĩ thirikari ĩno na thirikari ĩno nĩguo yanjĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na nditimũrano rĩrĩa maiguanaga marĩ othe nĩkĩ mekire nĩgetha mahote kũdikirĩo kana nĩgetha mahote kũdikirĩo atĩ nĩo kĩama kĩrĩa kĩna majority thĩinĩ wa bunge nĩ ũraririkana wega mũno kũringana na ũrĩa kura ciĩkĩtio kũringana na ũrĩa coalition na watho witũ ugĩte atĩ there must be coalition signed before a particular time gĩthurano gĩtanekwo hĩndĩ ĩrĩa macokire kũmenya kana rĩrĩa maingĩrire thirikari-inĩ rĩu hĩndĩ ĩyo marĩho marĩ othe makĩmenya numbers ciao itirakinyanĩra nĩguo mathire makĩgucia andũ a Jubilee makĩgucia andũ a twama tũrĩa tũngĩ na andũ acio matiarĩ a part of Kenya Kwanza rĩrĩa gĩthurano gĩekagwo nĩgetha numbers icio cikorwo nĩcio igũtũmĩrwo kuga atĩ nĩo aingĩ thĩinĩ wa bunge so warĩ ũkora nĩ gũkungia makungia ũkora marĩ part and parcel yokora kuma kĩambĩrĩria na hĩndĩ ĩrĩa the declaration by the speaker nĩ yatũmagĩra atĩ the affiliation ya bunge arĩa matacagũrĩtwo thĩinĩ wa coalition ya Kenya Kwanza yatũmagĩra atĩ that particular affiliation nĩ kuga mwerekera wao nĩ atĩ nĩ macenjia rĩu nĩ twatiga kuga tũrĩa mwena ũrĩa rĩu tũrĩa mwena ũyũ rĩu koguo rĩ nĩ ithuĩ aingĩ no kĩwatho at that particular point Wanjikũ watho warĩ mune
koguo nĩ kwanjĩrĩria yanjĩrĩirie ũru no nyingĩ ũngĩrora ũrĩa kũragĩthiĩ rĩ tũtikwaria mũno no nĩ tũkĩũĩ kwĩna mĩereka mĩnene mũno ya gĩciaca na andũ metagwo Gen Z na andũ metagwo millennial mathoma mĩereka ĩno yothe rĩ matira understand because mara call for leadership with honesty maretia ũtongoria wĩna ma maretia ũigĩrĩrĩki mũnene mũno no na warĩa tũnengerete kĩrĩa hinya thaa ici wa ciama rĩ matirĩ kũu me mĩereka-inĩ ya gĩciaca ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkwo rĩu haha tũgwĩka ũũ haha tũrathiĩ ũũ nĩ tweherie Wetangula rĩu ndarĩ na bata mũno nĩ twarehe ANC nĩ twĩke ũũ all that it's not really necessary maũndũ macio mothe marekwo nĩ tondũ nĩ ciama irageria gwetha hinya wao ũgũkorwo ũrĩ ha nĩ andũ makĩgeria gwetha tarĩu tũngiuga mũtongoria warĩa aingĩ mbunge aingĩ arĩkũ opposition nĩ yathirire tene ODM is part of government agĩkorwo ODM nĩ part of government rĩu rĩ ona Kalonzo akiuga rĩu macemanie rĩ mũracemania nĩgetha mwarĩrĩrie ũhoro wa kĩ mũrarĩrĩrie ũhoro wa kĩ na already inyuothe tiga rĩu andũ arĩa makĩrĩ wa Munyoro arĩa marakiumire ona nĩo magire nĩ gũkĩnengerwo opposition rĩu angĩkorwo tũtigũthingata watho ũrĩa ugĩte rĩ tũtikorwo mũndũ acagũrĩtwo na kĩama kĩrĩkũ rĩ ebunge na hinya ũrĩkũ rĩ nĩ tũnengere ya opposition na andũ a ODM na arĩa angĩ moe majority na Kĩmani no wa mwena wao icio mwagithĩto wao kana mbunge ingatwo onakorwo nĩ harĩa tũtarĩ na ũhoti mũnene tondũ rĩrĩa ciana ciaingĩrire kũ nĩcionire gwatirĩ yagire nĩ gũkorwo ingatĩtwo tene no Wanjikũ mena bahati amwe wao nĩ ingĩingatwo ũmũthĩ no macoke rũciũ aya tondũ nĩ mahotete gũikara mwena ũrĩa andũ ao maroiga ũikarwo no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ mĩereka ĩno yothe na ũrĩa wothe thaa ici kũrathiĩ speaker nĩ eko it started bad twagĩire na thirikari yaigire thĩinĩ wa mũthingi ũtarĩ wa gũthingata watho matirĩ handũ marona watho nĩ wagĩrĩire watho wao it's for convenience watho wao nĩ rĩrĩa Rigathĩ araingatwo hĩndĩ ĩyo nĩguo ũgucagio gathomwo no arĩkia gũkinyio haha no na hĩndĩ ĩyo ũrathomwo no ũracaria ũkũhotomerio ha atĩ twakinya igoti-inĩ majaji mekwa appointwo thaa thita cia ũtukũ matikwa appointwo nĩ ũrĩa wagĩrĩire mekwa appointwo nĩ ũyũ convenience this is a government of convenience kĩrĩa gĩ convenient harĩo nĩkĩo matũmagĩra they have absolutely no business matirĩ na biacara na kĩrĩa kĩrĩkĩo gĩatũmĩte macagũrwo there was a lot of hope nĩ kwarĩ na mwĩhoko mũnene mũno ũrauga kĩ ũrauga government ndĩiga thirikari ĩno ya Wanjikũ ndũririkana nĩ mũrariganĩrwo Wanjikũ nĩ wa thirikari ĩno ona no Wanjikũ wa mũhĩa kana Wanjikũ Wanjikũ wa mũhĩa no ũrariganĩrwo Wanjikũ wa mũhĩa no wa thirikari ĩno no na gakuo gaka gathaka ũguo no karangi wa thirikari ĩno Mheshimiwa Wanjikũ gakuo kau rĩ nĩkĩ kĩratũma andũ manjĩre kana ũcio nĩguo rũri wa kĩama kĩanyu gĩa kũrĩa wa Munyoro ĩno nĩ ndũmĩrĩri tũratũmĩrwo ti ndũmĩrĩri ndĩrauga atĩrĩrĩ rangi ũrĩa tũramena no wa yerũ marangi mothe nĩ welcome harĩ kĩama kĩrĩa gĩgũkorwo gitũ koguo rangi ũrĩa tũtarenda mũno no wa yerũ tondũ nĩguo gĩtũikĩtie haha no point icio my brother aria nĩ njega mũno cia kuga atĩrĩrĩ gĩthurano kĩrĩa tũgũthiĩ kana mĩaka ĩgoka rĩ nĩ wega gũkorwo tũgĩthura thirikari ĩna integrity na integrity bado no ihotomio nĩ njĩra ya maheni tondũ thirikari ĩno rĩ ona to yaingĩra ĩkoretwo ĩkĩhotomia watho ona ĩkĩhoya kura rĩ no ĩhoete na maheni gĩtũmi mũndũ okire na Biblia akoiga mama mboga ekũmwĩkĩra ciringi mũhuko andũ a boda boda nduthi ngũrehe cia thitima university mwĩthomaga tũhũ thibitarĩ ta ithuĩ twetirwo State House tũkĩrwo mwĩtinagio mbia wona mwatinio mbia tondũ inyuĩ mũrarĩhwo iria nyingĩ mũndũ wĩ kũrĩa ground ndarĩrĩhaga rĩu ũmũthĩ harambĩ o mũthenya koguo rĩ no ĩkoretwo ĩgĩetha convenience nginya ya kũingĩra wathani-inĩ ũguo nĩ kuga Gen Z na andũ arĩa mathomete mũno tondũ ũmũthĩ andũ nĩ athomu unlike aciari aitũ hau kabere makoretwo magĩthurana rĩ rĩu nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩthiĩ extra mile ya gwetha thirikari ĩrĩa ĩraingĩra kana nĩ thirikari truthful kana nĩ thirikari ĩna ũigĩrĩrĩki integrity na kana nĩ thirikari ĩraria o maũndũ nĩgetha yone gĩtĩ no ũcio nĩguo gwati ũrĩa mũnene wĩ bũrũri ũyũ na ũngĩrora ona ũcoke hau kabere maũndũ marĩa mothe President Ruto atongoragia batoni thank God ndarĩ Arusha ngwĩciria no Ngai rĩmwe nĩ ahithaga andũ ake akamagitĩra tondũ hikorwo ndakĩrĩ Kenya ingĩarĩ o batoni-inĩ ĩyo maũndũ marĩa president athirũkaga augaga atĩrĩrĩ andũ maramomorerwo Kariũbangi kwĩna mbura na mũrimũ wa covid tũngĩgathurwo tũtikamomorera andũ ũmũthĩ andũ mamomoreirwo makĩheo 10,000 matirĩ monio ũikaro thirikari ĩyo yarokaga ĩkauga atĩrĩrĩ andũ marathumbũrwo kũrĩa poti-inĩ indo ciao igĩũka biacara tukagacĩrithia ũmũthĩ andũ agĩkomba
andu aguku tauni kange gwitagwo Nyamakima na ari othe marahura biashara ndigacirite uguo ni kuga ni muhaka tukorwo tukirora going forward ati Wanjiku wa Muheuga aingira ndakahe andu basari ya 2,000 ageka uguo na hihi ta bururi tukite mucemanio tuone watho ucio tungihũthĩra atia nigetha ugathingatithwo uria mundu augire to hold people to account. Tondu ndungiuga ndukamomorera andu ukaroka kumamomorera, ndungiuga biashara ugeko, ndungiuga ukahe andu mbeca muhuko umarute ka pay slip umuthi. Tariu ithuĩ ta batoni ya Gachagua twanjitie campaign tureta okwa pay slip, tondu pay slip umuthi waihura mundu uri urarihwo kana ni muthigari kana ni mwarimu onawe hihi ni to utangiuga haha igoti riria riratirio pay slip yaku ungineo igoti riu ngwiciria no ukorwo wi mundu mwega muno gukira mushara uria urarihwo. Niwe nie ndutite bengi na watho wa bengi thiini wa thiti Kenya ugaga hindi ciothe ukioya loan no muhako utigie 30% ona angikorwo ni sako. Koguo mundu ari na mushara wa 50,000 na nio etega sako gake waihura thirikari ndia consider ati mundu ucio hihi ni ari na loan na ndiaririirie mundu ucio ongererwo mushara. Thirikari yokire gikira house levy igiuka igikira NSSF twarutaga 200 tukirwo turenda tuhanane na Uganda turutage mbia nyingi na magoti no mathiite na mbere na kuongererwo. Riu ukarora uguo tiguo thirikari iyo yaugite. Koguo hari na integrity yagite hari thirikari ya Ruto na njira nene muno tondu maundu maria mothe erire andu ekite mugaru na mau teke nguria Wanjiku kura andu mataramwehoka makauga atiriri korwo rigathi wa Gachagua daimpeachirwo ri ni mungirari uguo ito taru ngirora maundu ma mothe ri nguririkanie ri mukoretwo tumukuruta thirikari only 3 months riu gugikinya 2027 ri ni kumukauga ithuĩ turare batoni-inĩ ya Gachagua ri maya nĩ mũtũrekĩte mĩaka 2 toima ri maria nĩ moru ngũririkania atiriri na hihi tukiuge gikirikaniro o undu wikikaga na gitumi ni kungikorwo hihi Rigathi wa Gachagua na family yake na andu ake kana ona arata ake no mone ari undu muru muno we kweherio no ni kungikorwo ni Ngai wahuthirire Rigathi wa Gachagua kweherio nigetha ahingure kihingo no gikorwo nikio kiari gitumi no tutingiuga tutiakinyite kuga tondu ngirora ona maundu mothe makoretwo makigirirwo metha-ini ni president hatire hindi atana twita state house ta house levy ni ukuririkana ona yekiritwo 3% twaingira uguo na yatuikaga waruta mbia icio no ciaku he kaundu yeritwo gugwicoka gwicenjia overnight andu no makoragwo makimwira tutirona ta hehega no agagithingata o haria ngwirire ati mutumia hika mucii no aikara na matanya ni gukwagira ri twagikarite o miaka iyo iri twirigirire no gukwagira ni muragia ciuria icio ito ndwaiko kwina ta ithuĩ ni tukurigirika tukiriginya president twina njenga twikakirire kure ya Sagana tumuria munene werekeire gutuhiukia igoti ito ni kuririkana igoti ni riambite kurugamia twacokire tukirengwo maita meri 1.5 na mori thirikari hindi ora mutiaririe Wanjiku reke tuge atiriri no twage gukorwo ringi tukiaga kuria king'ang'a-ini tondu o undu na ihinda riaguo no tukorwo no turagia kuu thiini gukigera atongoria aria twinao ta riu ni ukuririkana SHA wona yajio uguo ni ukuririkana ndigita mbuci na icungwa ngiuka na akinuma muno ona tutakinyite gukorwo tukiarĩrĩria ndeto ici ngiuga SHA uguo irathi tiguo twerirwo twatinia andu aya me iguru ni kuga mundu ria withi ni arikoraga matibabu no guo tiguo gwathire koguo ri no kuri o mundu oragia na hau Wanjiku ni oragia SHA na hau Gaceria koria housing na hau uri ongi akoria kindu kingi na hau no riu ihinda riri tukiagirire turihuthire tondu nako kanya gekuoneka ndungia gukahuthira kuga maria moru nigetha thirikari ikireke bici koguo ni kubatie kweherio housing levy na ona health 2.75%. Ke tuge atiriri turarihaga ciringi 500 tari ithi kugera CDF ni turakoraga andu ahinyiririku ona ukoya mutumia hau muthuri hau mwana wa ndigwo na andu ta ngiri no gakorwo kimarihira ta ngiri 3 mwaka no kahota na andu makagia no gima wa mwiri utari na hatika gwa kahinda gaka SHA ino ri ni ndironire mutumia gwakwa ahetwo biru ya 200,000 akarihirwo 18,000 muthuri ungera komete ha Kenyatta akaheo biru ya milioni 1 akarihirwo 180,000 riu ngirora SHA iyo ri obviously ni biashara kuringana na uria adani yerirwo na riria adani yerirwo ni Njuru Airport ri no gwe yafatia korwo ni Njuru Airport ona ikorwo i Njuru gwa thitima ona ikorwo i Njuru gwa thibitari no ndingituika adani yari Njuru
higher port no haha hasha ni njega no ingire njega korwo andu ni marathi thibitarĩ na makona ki urigitani teke ngũrie ikua hena mahĩtia marauga atĩrĩrĩ mangĩoneka nginya gĩkũyũ-inĩ tondũ thamũrĩ nĩ ngũĩ mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa nĩ agũtheria gwatuĩka atĩrĩrĩ gĩkũyũ-inĩ nĩ gũkaroragwo kana nĩ wa support Gachagua kana ndũra support no harĩ andũ arĩa mena waragania wa meciria maroria atĩrĩrĩ ikua mũndũ no gĩkorwo atarĩ mwena wa Wanjikũ no nĩ aruta wĩra rĩ abatie gũthimwo nake tondũ ũngĩrora rĩ Wanjikũ magĩũka rĩ kwarĩ ũhoro wĩgiĩ UDA gutia makanagia ũrĩa hihi ka wĩna ũigĩrĩrĩki kana ndwĩna ũigĩrĩrĩku tũkuga atĩ kana wĩ mwena o ũrĩa ũrĩkũ no ũheo wĩra kũringana na ũhoti waku. Okay, hau niho twĩrĩgĩte gũka lesson ingĩ gũkũ Kĩrĩrĩmbĩ na tũkiuga atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa tũganjia gũthutũkania mũndũ na ũhoti wake na tũkiuga andũ ũhoti wao ithimi cia ũhoti ona ikiheanwo nĩ Ngai we mwene ikoragwo ciĩ tofauti umemerekia ũrĩa ũngĩmemerekia na gũtongoria university ĩno ya Kĩmũrĩ tiguo Wanjikũ angĩhota nake twamũtũma kũrĩa East Africa kwa twamũtũma mbunge nĩ ekũhota gwĩthara na mĩtũkĩ mũno makĩria na hau niho tũkoretwo tũkĩhĩtĩria mũno makĩria tondũ nginya ndagĩka ĩno tũrenda kuga wĩ mwena ũrĩkũ wĩ mwena wa Rigathĩ kana wĩ mwena ũrĩa wa andũ arĩa ũratuĩkire nĩ kunda ngũtũme kana wĩ mwena wa itungati iria me hamwe na Wanjikũ hau no ndathikĩrĩria nginya ira nĩndĩraiguire nĩ harambire kũrehe nĩ hararehe ũhoro kidogo tondũ kũngĩkinya nĩ ũrera professionals at please come out and vie ukai mũrũgamĩrĩre rũrĩrĩ rĩu ukai rĩu tũcokanĩrĩre mũndũ ũrĩa wĩna ũhoti ũngĩhota kũrũgamĩrĩra bũrũri kĩmeciria gĩgũthugunda wandũ tondũ rĩu ũngĩrora mathĩna ma bũrũri ũyũ mothe makomete mbunge tondũ mwari ũhoro wa SHA ĩroima mbunge twari ũhoro wa nginya maũndũ marĩa mangĩ mothe maigoti rĩrĩ rĩa payslip kũrĩa rathiĩ kũhinyĩrĩrio maroima mbunge twari ũhoro wa kũ-impeach mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ nĩgetha ainũke maroima mbunge maũndũ marĩa mothe tũrarĩrĩria haha marathugundwo thĩinĩ wa mbunge angĩkorwo nĩ tũkwenda kũhonokia bũrũri ũyũ kuma mĩgwate-inĩ ya gĩsiasa ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkwo na njĩra ya mĩnyonyo na njĩra ĩno ũrona ĩrekwo nayo no nginyanagia tũmenye nũ tũratũma mbunge hau no nginyanagia andũ mamenye mũno horo gĩkĩrĩma ithimi wa mbere o mũndũ nĩ igĩrĩrwo ratiri-inĩ andũ mahotaga atĩa gũtua itua rĩa no megũcagũra kwa kahinda kanene mũno tũkoretwo tũgĩtũmĩra kĩama nyambe ngwĩre hau na kĩama nĩ mũtego wa kĩhiũko nĩguo ndĩrera andũ nĩ kĩega mũno by the way Wanjikũ ona nĩ tũrakena mũno rĩrĩa tũrerwo kĩrĩma tũkorwo twĩna kĩama tondũ nĩ twĩriragĩria kĩama kĩa ODM tuona ũrĩa gĩkoretwo gĩkuo mĩaka mĩingĩ kĩna ũndũ gĩgĩkorwo gĩkiuga andũ ao nĩ marahota wathiĩ Gĩthumo nĩ ũrakora maendeleo nĩ maingĩ mũno matirĩ makorwo me thirikari-inĩ kũu harĩ kaũndũ kamwe kao mangĩkorwo hihi magĩte kana twĩrĩ kana tũtatũ no arora mũtego wa kĩhiũko ndĩwĩtaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ tondũ nĩgetha ũtuĩke nĩ ũkũrũgama na tigiti wa kĩama nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo nomination no nomination ĩyo rĩ ĩkoragwo na maũndũ maigana ĩkoragwo na maũndũ merĩ ĩkoragwo na maũndũ ma endorsement tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena hinya ũrĩa wĩna ithe wa Gachagua rĩ ekũingĩra kĩbĩbĩri akoiga ndĩna gĩtungati kĩretwo Wanjikũ wa Mũhĩa gũkũ rĩ ũgwĩciria andũ arĩa angĩ mekwendaga gũthiĩ kũrũgama na Wanjikũ matigwo hatĩka-inĩ hana atĩa megũthiĩ mũng'ethanĩro megwamba gũthiĩ mũng'ethanĩro metigĩrĩte atĩ ũraigĩra gũkũ university no ũhoro ũrĩa wĩ wa background ndũngĩmera moke no kũhingĩrĩria Wanjikũ nĩ aragwetio no kũhingĩrĩria Wanjikũ ndangĩagwetwo na nĩ arutĩte wĩra mwega tondũ nĩ ũramenya nĩ kũhũra ahũrire about turn ahũrire ikinya rĩa about turn nene mũno ekĩrĩte nginya kĩrore agĩthiĩ kĩbĩbĩri agĩthikangĩrĩrio ũguo akĩigua ekĩrĩte kĩrore hau andũ nĩ mamistĩkaga ndwekĩrĩte nĩ ũgũtheria ndarĩkia rĩu rĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ niĩ ingiuga angĩkorwo nĩ tũkwenda kwĩgwatĩra mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtongoria rũrĩrĩ kũrũtwara hau hangĩ nĩ twambe tũtige kũrora nĩ mwena ũrĩkũ ũraikara twambe tũkũigĩre metha-inĩ tondũ rĩu andũ aingĩ ona gũtuĩka nĩ ndakenire mũno rĩrĩa ndĩraiguire Rigathĩ oiga atĩrĩrĩ ona andũ amwe maramũnyita mbaru matikinyanĩtie ikĩro maraiguire atĩa kũrĩa mararĩ ndinamenya tondũ rĩu ũngĩũka gwitũ kũrĩa matũra-inĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ andũ mareka kambĩni nakĩo arĩa thaa ici mareka kambĩni cia gĩtĩ gĩa kũrũgama mbunge hakuna matirĩ mũndũ ũrĩa ũrahota kũrekereria kuga ngekona kana ingĩkona mararekererio kuga twĩ thutha wa Rigathĩ niĩ ndiraregana nĩ ndĩroigire njĩraga andũ mwana ũcio nĩ witũ ithuothe tondũ nĩ mwana wa kĩrĩma o ta ũrĩa niĩ ndĩ mwana wa kĩrĩma
o ta ũrĩa njamba ya rũrĩrĩ kana kairĩtu gaka nĩ kairĩtu gaitũ nĩ kairĩtu ka rũrĩrĩ no na kũngĩkinya nĩ ũguo rĩ mũndũ nĩ arorwo ti na mwena ũrĩa arũgamĩte tondũ nĩke ngwĩre no ngorwo niĩ no njuge nĩ tũrore andũ arĩa me thutha wa Rigathĩ njoke thiĩ thutha wa Rigathĩ tondũ wewe gĩtungati njĩraga andũ atĩrĩrĩ na nĩ ndĩraũririo kĩũria kĩu nĩ mũndũ ũngĩ aranjũria wewe gĩtungati ona ndĩrona andũ mĩtambo-inĩ kũrĩa ndaragwo makĩũria bote mwena ũrĩkũ mwena nĩ kuga atĩa ndĩramerire gĩtungati rĩ nĩ kuma kũrĩ kiugo gũtungata na no nginya ũngĩkorwo harĩ ũrĩ ndagĩka ĩno harĩ ũndũ ũtungataga harĩ ũndũ ũratungata naguo ũngiuga wĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ no nginya ũngĩkorwo wĩ mũnyiti wa itemi thĩinĩ wa maũndũ marĩa marekwo thĩinĩ wa rũrĩrĩ at the level you are harĩ ũrĩ no nginya kuonanio taruni haha rĩ inde ndungata ya mũingĩ mũno makĩria tondũ wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ university we no wage gwĩtwo gĩtungati tondũ arĩa maratungata rĩrĩ kiugo gĩtungati kĩratũmĩka connotation ya political no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kiugo gĩa kwĩhakia rĩrĩ tarĩu nĩ kwena nyamũ ĩno yarĩ class war the haves and have not nĩ kũrikana nyamũ watangĩrora Hasra na Dynasty na kĩrĩa Hasra rĩu nĩ gĩtungati rĩu rĩu we wĩ gĩtungati na we ndũrĩ na gutira andũ marĩ rĩrĩ marĩ Abadeas makĩrũĩra we yake ona kũrĩ mũndũ aigani nĩ gĩtungati 001 Wanjikũ nĩwe gĩtungati 001 kĩa kĩbĩrĩ no oiga ũguo 001 no wanyita rĩu ona thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ ũcio nĩ weka wega nĩ kwĩrehe nĩ eyumĩria ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ atiga kwa andũ arĩa angĩ othe mena bata na rũrĩrĩ marenda gũtungata rũrĩrĩ aya angĩkorwo kwĩna mũndũ wĩna ũhoti mũnene mũno makĩria gũtungata andũ acio na ndiraiga mũtiraruta wĩra mwega no nginya ũmenye niĩ nĩ ngenetio nĩ inyuĩ koguo ngiuga ũguo ndĩroiga atĩrĩrĩ injeno tondũ twatigia mĩaka ĩtatũ tũrorete harĩa kũinĩkĩrĩra tũgĩkinya hau kũinĩkĩrĩra rĩ ona wakiuga nĩwe gĩtungatu 001 kana 001 ya kĩbĩbĩri rĩ ndũĩ mathĩna marĩa mothe andũ monete andũ makĩmeraga Hasra versus Dynasty thaa ici hau nĩho tũrĩ tuokĩte twĩ mama mboga na nĩ watwĩra tuokĩte twĩ mama mboga tuokĩte twĩ boda boda tuokĩte twĩ mutu wa chini tweragwo tuokĩte twĩ Hasra hii serikali tutakuwa kwa meza wote metha itari ono nĩ mũndũ wa boda boda nĩ ndirikanaga mũno nĩgetha mũmenyerere mũno ũhoro ũyũ wa itungati nĩgetha tũrore itungati nĩ kuga atĩa nĩ ndirikanaga mũno he mũndũ warĩ wa boda mwanake wĩho warĩ wa boda ndiũ kũrĩa arutĩtwo mũndũ ũrĩa ingĩmenya mũno nĩ mũtumia ũrĩa marutĩte thoko ya Kangangi harĩa Kiambu mutumia wĩho wakua kĩondo na nginya rĩrĩa mwathire kũhĩtũkithia mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa wĩkuo thaa ici rĩrĩa mwathire kũmũhĩtũkithia andũ arĩa mamũcainire nĩ Hasra ndacokire kuona mutumia ũcio arĩrĩte mũno tondũ tigiti ũrĩa atũmagĩra na nduthi endagia nyanya ciake agoka kũrĩa mũrathiĩ ũmũthĩ ndatũirie thoko tondũ nĩ aninire thoko ĩyo agĩũka mĩcemanio yake no rĩrĩa ũhoro kana kĩrĩa nyamũ ĩyo ĩtagwo atĩa hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio mĩnyonyo ĩyo yathirire thirikari ĩkĩoneka ũhoro wĩgiĩ Hasra na kĩ ũgĩthira koguo na thaa ici mũkĩoya itungati ici mũroya itungati nĩ wega mũno mũmenye mũtigũkinya itungati harĩa ite ikonekera atĩ mũthia wa ũtungati nĩ giti cioneka na ndĩroiga ũguo nĩgetha rĩrĩ we have to be honest and by the way the Gen Zs we are and the millennial the Gen Z and millennials we mean business turageria kuga atĩrĩrĩ kiuri no ndona Gen Z nĩ kiuni tukwambona tweherie tondũ rĩrĩ tũroigira atĩrĩ na njenga niĩ ndĩnao nyũmba ciana icio na maranjĩrire atĩrĩrĩ na andũ acio mokaga rĩ ũmere nĩ twĩna tũnua nĩ tũkeyarĩrĩria mũrĩtwĩta tondũ maita maingĩ kũroneka ta mũrenda kũmoya ona inyuĩ kũmahũthĩra ũrĩa mũkwenda na kwenda hihi kwĩgucĩrĩria ngwĩciria nĩ tũrĩmeta ĩnwe reke nyambe nyite rĩrĩ ũtanamũnyita ũgeni nĩ ũndũ point ya gĩtungati ndĩkore rĩ no wega kũmenya gĩtungati nĩ service provider nĩ ta mũndũ wa gũtungata andũ koguo andũ othe nĩ itungati no Rigathĩ wa Gachagua nĩ arogire atĩ ndangĩruta wĩra wiki na ona atanoka ha gĩtungati nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe kwaurĩte mbura yetagwo Hailstone na nĩ yatangathirwo nĩ Inoro na ĩkĩmomorera andũ nyũmba kĩbĩbĩri nginya mũtumia ũmwe agĩkua na agĩtũrehera irio na mabati na kĩ na akĩrũgama na akiuga mũirĩtu wanyu nĩ arutaga wĩra mwega mũno koguo rĩ no rĩtwa cenjetie kũringana na kahinda gaka otherwise Rigathĩ wa Gachagua na angĩthiĩ Mũrang'a akore mũndũ ũraruta wĩra wega ona angĩũka ikua ekuga na ikua nĩ mwanake mũrũngarũ na nĩ amũrutagĩra wĩra wega na no wega gũtheria tondũ rĩrĩ ndangĩgĩthiĩ gwĩ mũndũ ũkĩhũrire Rigathĩ wa Gachagua mwĩkĩrĩte ikonia akĩrĩ andũ agĩkũyũ atĩ icũng'wa nĩ gĩtungati kĩratungata thaa cigana na ngamuthuri ũcio wĩtagwo icũng'wa anga nĩ mũgagati mũno anyway nĩ tũgũkorwo no hena kĩũria ngwenda kũmũhithia nĩguo nyite mũthuri ti mheshimiwa ona Maina wa Karobia atĩrĩrĩ koguo mũingĩ no nginya wĩrwo no mwega kĩu nĩ kĩũria ndĩrageria kwĩyũria mũingĩ rĩ
no nginya wiru uyu ni mwega uyu ti mwega tau nguroraga kema kia nguroraga kema icio imwe muragweta ri ni turi ciaririria twagutuka atiriri nominations ringi ni iguragwo mbeca nyingi muno icio muragana haha na gwatuika the highest bidder gwatuika andu ni ogi mena mbia cia kuigana no mahote no kwirwo ati no waruta kina ucio waruta kaheo tigiti na hihi akorwo ni aguteithia mbunge nitukoria muno maundu macio nderwo ati ona gikuyu-ini wa Njikuri kuna kiama kita TND yukani wigikuo kwina kiama kia Democratic Party yukani wikirio kuo kwina Agausawa kwina TSP riu kwatukatire kwina ciama nyingi na Kenya nganiga ni kirarurirwo nga kwina undu ngaka kirathondekwo kwina Usawa ne kwina Farmers Party kwina ciama nyingi hihi ri ici nacio ni kuga ati ona gya kabogo agaitagwo Jibebe no Kenya benyite mheshimiwa Honorable Maina wa Karofia karibu sana mheshimiwa asante sana tutire tuona na karibu thina wa university asante sana niye nijete kwa Karofia kwa endo wa Ngai na wendi wa bunge ya gibũrũri ya Kenya ngakona ni mbunge wa East Africa na ngiuga ni ndakena muno ni gukora maitha maingi ngithie mucii nguthikagiriria hwaini na ningikenagio ni ndereti ciaku asante na ngienda gucokeria haria ndakorera ukiuria Mbote in fact ni mutiri wakwa handu hangi jawa maundu maya wigitungatio nawe o ndegitungati ithuothe turi itungati tondu ni gutungata turagika atia koguo ndingituika tu ni kugwetwo ndungituika tu ni kugwetwo as long as ni uraheana service kana ni ura serve ruriri na njira imwe na iri ingi ngwiciria ni gutungata uratungata na gutungata otoria kwiragwo kuria hingo ya gikuyu ni kuria andu mahuhaga coro kuria aria mathondekaga micii kuria aria matumagwo ihita kuria aria matumagwo mbara acio ciothe giriti gutungata matungataga na ihe cia itungati cia megara riu wi haha ri uratungata na shape conversation ya andu a Mount Kenya uratungata na shape na kuhe andu a Mount Kenya in fact akogwe mundu heaga mundu direction ni andu a mohoro tondu uratwira atiriri guthire guikurukire ng'ani arauga ng'ani arabanga kuno guo gutungata to andu a siasa twina andu ingi muno maratungata andu a makanitha andu a ciama andu a biacara andu ni ingi maratungata ruriri rwitu na ni andu ingi maratungata nginya bururi witu wa Kenya tereke nijue ni ngukuhithitie ndakwira wa mheshimiwa wa Njikwa Muhia ni tugwaria na horo igi DRC tondu niguo kiri no icungu cia tugukahina wale thutha no hena na ndathiururuka matura-ini ri ndiraigua andu makiuga atiriri ni gwakigeire mahitia na turona muthuri Tiregathi akiandimeti muno no andu maroiga atiriri tungimwihoka atia aikorwo ni mwandimeti ni mwekire mahitia ri mukitonya thiini wa coalition mutai na kiama ukigia na muthirigo wa andu tungimwihoka atia ucio ni uhoro wa mbere tu mheshimiwa Karofia gukoria atiriri mundu ungikorwo ndakiri gitungati no ni arathuruta wira kwa muhiano taruta governor uria uguka Nairobi ndiragerage kuyuria atiriri mayor wa London angiuka Nairobi ri abatie kunyitwo ugeni ni governor uhana atia gikiro kihana atia thiini wa Nairobi niku tugukinya atiriri ikiro citu ri ati Agikuyu maget the best ti tondu wa political affiliation no ni uhoti wa maundu uria magirire riu ni ikinya tungiambiriria rita riri ngwiciria ni ikinya tungiambiriria rita riri na is unfortunate derito tondu siasa citu fo kwa ihinda iraihu muno tukoretwo tukienderio menyonyo mundu akajiara in fact ni ngoragwo ngira andu no ukorwo ngihita gitungati thaa ici no ko nduraruta gwa kwira na ndu magakuhamurithia wira ni urutwo kandarathi iria mundu ahetwo ni kandarathi ya miaka 5 yes na Wanjiku 2027 agakoragwo kirora scorecard ayurie Karofia hario riri watuteithirie na njira iriku Wanjiku ena capacity ya gutua cira ena capacity yo thina witu ni ati ithu turi andu a siasa ni ithu turahura maundu ma maendeleo wakoragwo ukaigua na mutongoria gikwira ati umenye Wanjiku ndacaguraga maendeleo Wanjiku aroraga kuriora kani uraria ruga iri araria no anyita na ikio nie nyonaga standards cia tene tariu ngira standards cia hingo ya Gibaki
no aroraga mundu ni arathurwo kuringana na wira uria araruta kuringana na uria matanya make kana maundu maria akoretwo agika atari siasa-ini na ngwiciria in fact Nderitu standards citu cia giciatha cia gikoyini ni cithiete na thi muno ati nie nguka jethe mbeca jethe biu na ndiciethe tuonane nawe 2027 mweri-ini wa keri kana wa gatatu riu nguhe mbeca icio ngiri magana meri matatu kiria na njoke ndeige kiama-ini kiria kirakiria hingo yo twarikia ri ndithambie twarikania nawe August ri September ungigeria kuhurira thimu ukaigua ngakuraga aria na PA wakwa aria na ng'ania wanyita no mheshimiwa ndona atiriri so andu aitu ni madisavite tugi na university ko tuli moragia ciuria ciothe so akorwo niguo kirugo kwa harambe ya maheni ya kanithari itiguo niguo muthure mundu uyu ri wakorwo kwina mbeca mwarirwo raini njigua ni gukunya ni riri ni kuthandura kamundu ratwa ko chimboragira yake kanjira jigaga igana tunoti twa igana mwena uyu na twa 50 na meri na matano ni akoragwo athimite andu akame ucio ngumukunyira riria nawe muingi waria mbia cia mundu ri no akwira wina kihoto gia agutungatire wira Karobia ngwiciria nduyo mundu no mundu Nderitu horo uria wa ma thaici ndunginjira ati ni nguruta mbeca ciakwa muhuko ndicerute ningi ningi ndahituka unjire ati na ndakuhe in fact ucoke unjire ati wina moral authority ya kunjira atiriri Karobia riu eri ndagucagura no ingira ndahuthagira mbeca ciaku na no nguthie na mbere na kuruta mbeca na no nguthie na mbere na kuhe mbeca ciaku that is a politics yo twagirwo kumecenjia completely tondu ngithie mabururi maria mathiete na mbere ungithie kundu ta UK US marekire githurano muthenya ungi ni uronaga na ni njoi ni urakabaga ni ndiriguaga kiria na mundu wakwa Trump arahota arari mundu wakwa nani ungirarorire mbeca iria arahuthagira in fact araheagwo ni muingi wake mabururi maria mathiete na mbere makoragwo muingi ona niguo heaga mutongoria mbeca niguo thie mundu ucio acagurwo mena moral authority ya kumuria kiuria no tha ici wacagura Mbote na ni njoi Mbote kuria ahota gukaingira kuria Ndaragwa ahuthere mbeca ciake karugamaga ahuthere mbeca ciake kiuria kiria mungiurania baadaye no umuririe horo wa barabara irathi maruta mau no ndukamwitie mbeca ciake wa mucagura ningi no urenda kuria gwake itanathi kuri Wanjiku tondu gaka ni kaundu ngwenda twacema na mundu aranjira atiriri ni ndi akuhariria mwere waihura ajira ati ndi akuhariria mwere ni gugwathi githurano ri ngaitire nyoni uranjiria ajirie tha ici ni ri ndigitinda ngeka harambe ati anga micemanyo ni ajirie ndenda guthondeka kamurigo kega no kamurigo aja ndina milioni kindu 50 igana ri ni ngaingira gite kiu waigua tha ici tiete ni agatungata no ne biaretha riu Wanjiku ri no wega ona tugika siasa mundu amenye waria bia cia muteti tiga gwiciria tondu wa mbere gutire kirimo kirugamaga nejo gutire kirimo kigaragia gite mundu urenda gutumira milioni 50 igana ri no akwira ati wa muthura nyaga gutungata Wanjiku no wega twari una tweherie cia itungati tuka kuri Wanjiku uyu ri urauga ndautirwo wira ri we mwene ri ni amukirire mbia ni kirirwo maharambe macio ri eciragia mari ki yona ncira Wanjiku ndiwe kana ukwenda njuke wakahinda gaka ndwendroka hari ni thengio muno ndireciria atiriri twina uigiririki ta atongoria ona inyu andu a mohoro guthomithia Wanjiku toguo raria ni wega muno kumwira aria mbia ndakerigirire uteithio muno na gutuika kuri magitaga mbia na bandu magagitungata andu na njuge atiriri nie ni ndirona ni gucenjetie na no tuguthi na mbere na kwelimisha Wanjiku tondu ungirora umuthi kwa rigathi wa Gachagua ri muthenya uria athire wa Munyoro andu merigagiriraga ati andu mathi kuria ri marathi makaneo mamilioni ma mbia no uhoro wa ma uguo tiguo gukoretwo na andu ni makoretwo magithi kuma ngongo na ngongo o uguo Karobia uga ati ta America ringi Trump ona araheo mbia ni andu ri ni ugukora siasa eno ria ndiramirora kuringana na nginya ina Gen Z gwa kahinda gaka na ona ni monete bururi wao ni ukoretwo hotomete ni undu wa siasa hau kabere turerigira ni gugucenjia no ni wigiririki witu guthi na mbere na kwira andu atiriri ona ingigetwo gitungati ta Wanjiku wa muheari na ngorwo ndihingitie
nä ndaugire bithi nä tå kå gå ithia kuma mbia ici na tå tiagå ithirie rä ndirutä te mawä ra marä a ndamwä rä ire rä no hagä rä ire tå gakorwo tå kä igä rä ra må ndå ratiri-inä na niä ndä na mwä hoko må nene tondå no wega kå gä a na mwä hoko atä Wanjikå wa gä thurano gä a 2027 nä agakorwo akä rora maå ndå å rä a magä rä ire å ngä enda kå menya rä wikendi ä no ä tanakinya president witå ararä Isiolo Isiolo aranji kwä ra andå å rä a bara igå korwo o ta å rä a akä menyerete o ta må tugo andå marå gamire na marauga ni uongo haiwezekani uguo nä kuga atä rä rä Wanjikå nä acanå kä te rä u ndangä rwo atä bara nä igå thondekwo nä president ahå re rå hä tondå nä agå tigä rwo ngiri rä u ona ithuä ta atongoria tå rera andå maneo ngiri nä marä in fact tårauga matwarä rwo biå ta rä u ona Nyandarua ndä rona mä cemanio na ndä rona kwanyu Karau ndiä nä kä må taroka kä bä bä ri nä ndä renda kwä ra arä a maraheana mbia ndä tayari nä kå mamobilize andå ona matikamobilize manjire mageka wa njohi magakora andå ngiri andå nä mathi na moe mbia nä marä mbeca icio nä cia SHA nä kä o SHA ä rarä mo nä wä ra mbeca icio iraheanwo rä nä igoti rä rä tå raruta nä kä o twendirwo nyå mba igakwo nä getha moke må cemanio hå rwo mbica kuonekane kwä na andå tondå andå nä morire o rä rä a Rigathi wa Gachagua aingatirwo obici rä wa mbere thirikari ĩno was doing very badly we were not doing well at all na Gen Z nĩ makĩonanirie mweri wa ĩtandatũ na ũrĩa twabatiĩ gũcoka na thutha tuikare thĩ twĩte mũcemanio tũthondeke maũndũ no ũrĩa twekire nĩ gũitĩrĩria kĩronda cumbĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Wanjikũ nĩ acenjetie na njĩra nene mũno na andũ nĩ magakora a rude shock merĩgĩrĩire atĩ mũndũ nĩ agathiĩ na mwere milioni 100 ahe andũ atĩ agũre kĩama athurwo na niĩ ta Nyandarua ndingiuga twĩ badly off tondũ rita rĩrĩ tũrarĩ na UDA yerũkira handũ na ũngĩrora Karau matiathurire UDA Kinangop etagwo Kĩaraho Kĩaraho Jubilee Kinangop matiathurire MCA wakwa MCA wakwa Kipipiri ward ti wa UDA niĩ ndarũgamĩte na athuri 12 tarutwa Jesu we were 13 na harĩ andũ acio 13 Kĩmunya arĩ hau Gĩchĩgĩ former MP arĩ hau Kĩaraho governor Kĩmemia no arehete candidate koguo ona tukirũĩrĩra policy rĩ ndũngiuga atĩ ndathurirwo mũno nĩ ũndũ wa UDA ona akorwo nĩ kĩama kĩrĩa kĩarĩaga kũringana na nginya MCA nĩ magũaga meaning niĩ nĩ ndĩreciria going forward andũ matigũthura andũ atĩ nĩ ũndũ wa kĩama nĩ megũthura andũ ega rĩu nakĩo kĩama rĩ ta Rigathi wa Gachagua na nĩguo arauga rĩ kĩna ũigĩrĩrĩki wa kũrikuruti atongoria ega itungati cingĩtungata andũ hau ngwĩciria nĩho andũ matarathererwo ũrĩa Rigathi wa Gachagua arauga ta rĩu kĩama gitũ rĩ kiria tũgũkorwo tũkĩlaunch mweri wa ĩtano rĩ kĩna ũigĩrĩrĩki party leader witũ ta Rigathi wa Gachagua na arĩa twĩ kũu rĩ ona ndathi ndona MCA maigana ona ngama encourage moke no twathi mĩcemanio ngera andũ nĩ tũgerie kũrora gĩtungati koguo rĩtwa rĩu gĩtungati nĩ rĩhũthĩke na rĩhũthĩke wega andũ nĩ matige gwĩtigĩra Wanjikũ wa mũhĩa gwĩtwo gĩtungati 001 nĩ mehe namba ikuo nĩ mehe 002 ona nĩ nyitanagĩrwo nĩ mehe ona 001 no gĩtungati nĩ kuga a good service provider na nĩo tũkwenda gĩthurano gĩkĩ ũrenda kũnjiguithia atĩ Rigathi wa Gachagua no he mũndũ ũngĩ tigiti wa kĩama ndĩreragwo ũrĩa kĩretwo against Wanjikũ wa mũhĩa angĩkorwo against metho angĩkorwo he senator ũngĩ agoka onanie ũigĩrĩrĩki gũkĩra metho rĩ why not no rĩu ta andũ a Nyandarua rĩ harĩa metho akinyĩte rĩ tũrona nĩ aratwarĩrĩri wega tondũ senate rĩ ndĩrĩ atĩ wĩra wa kũgaya CDF kana gwaka irathi mũno senate nĩ kanua na metho nĩ akoretwo agĩtwarĩrĩria koguo rĩ ũcio ũngĩ angĩgoka eiguithani na andũ makĩria rĩ no akaheo tigiti harĩa andũ ikuambote andũ marauga atĩrĩrĩ mwena nginya Karobia andũ matikehithe itungati-inĩ atĩ ũkorwo wĩ kĩgũta tũraruta wĩra ta rĩu we Wanjikũ gũtirĩ gĩtĩ ũretha already we Wanjikũ wa mũhĩa wĩna wĩra metho atĩ kwĩna andũ mahetwo wĩra magathimwo atĩ wĩra ũcio nĩ mararuta gũtigatuĩke atĩrĩrĩ nĩ igũta no nĩ irenda kwĩhitha thĩinĩ wa rũhuho kĩu nĩ wandĩka gĩa kerĩ Wanjikũ tondũ nĩ mwerĩire andũ out of 47.4% nĩguo 47.4% project iria mwĩrĩire andũ rĩ nĩ mũgũtigĩrĩra wĩra ũcio nĩ warutwo nĩguo tũmwĩhoke 2027 ta ndathire nĩ njĩra gũthiĩ kwa maitũ ndiũĩ kũrĩa ndaraca ndĩrakora barabara nĩ yakwo ndiũĩ kana kwanyu nĩ kũrakwo ona korwo ndĩkĩrĩ kũraihu nĩ that 1.15% barabara ngwĩciria kĩndũ birioni 2.3 billion ya kuma ndaraca gũthiĩ ũguo ngwĩciria ciothe cia mwena wa Kenya West andũ aya rĩ nĩ twamaheire wĩra mĩaka 5
kana moimite ka matiumite they are supposed to be accountable 47.4% ya wira mabe matiri hioyo matohoire miaka 5 tukamya tukachira na 2027 ucio ni horo ama ungikorwo na turoiga atiriri cira uria turacira wira uria turetia barabara iria iretio ni andu thitima iria iretio kuria gwitu Ndaragwa ti cio tongoria uria wacagurirwo 2027 no ndire yakinya ona tutiwe kana Karumbeta ni muraikania guthia huria Karumbeta akahure pepepe tucoke nyingi twikore kure iguru tugika campaign turiganirwo ni kahuhirwo cira uria uracirwo ndagika ino ni wa wira muritu muno warutirwo ni andu a mithemba mingi thiini wa 2022 campaign ciekirwo miaka 4 kanitha ciokire ikihunjia igicaika na igisandurura ikiuga mundu ni uyu wira ucio niguo turetia wira ucio niguo tugakorwo tukiunira andu mite naguo tugage haha nduneka haria nduneka andu ni matige gutuika excited ni gukorwo ati ni wetwo gitungati na hindi iyo wira waku no guthiururuka nyona gwitu Ndaragwa mundu agipost oima na nyukie ati hindi iyo riu sawa ni agutwarite munene witu kuria na nyukie ngona ni apost ni aguthiete Embu no riu ngari gwatiriri no eka wega ni gugithie kuu guothe guku mucii ri wikite atia na ni ureka wega no nona we akinyitete igoti ria gitungati so wira uria ugakorwo ukiunira andu miti no ugakorwo ukirorwo naguo ukarorwo na wira uria we between 2022 2027 uhoro wa 2027 nduri urakinya na ngwiciria amwe ni mani tweherie kiugo 2027 kana ni thaici no tweherie tondu ri tutake turakinya tondu bunge athire kare by the way Wanjiku iwa mweri wa eri he maundu meri 2027 githurano ni mweri gwisi 15 wenana. Okay no bunge niri ibujaga it is 60 days before 60 days yes koguo kindu mweri wa mugwanja haria ngugaga tutanacoka hau ni atiriri hindi we gikinya ri 2027 iyo gikinya ri ni gugakorwo na miaka 5 ithirite iria mundu ararorwo wira uria hotete kuruta na wira uria tanahota kuruta no gicoka haria tukugite ha Wanjiku ri na ti Wanjiku wa muhia ndirari uhoro wa raia ri kana aikaria kuria gwitu kana aikaria thika kuria mheshimiwa Maina wa Karovia imite ri ningwenda kumera atiriri turenda igwa ni maririo ni Maina na ni maririo ni mheshimiwa Wanjiku haha ningwenda kumera atiriri uigiririki uria munene muno wigie the governance kana wigie thirikari iria tukoretwo twina cio ndukoragwo uri hari atongoria gutire mundu ona umwe uri wecagura andu othe aria urona mariega kana mari oru mari itungati kana matari itungati maheni macio mothe urona magithie na mbere na gutuika pedod andu acio ni aria twecagurire ugikoe mugatware kimundu igana ni wihia wakwa munene ma ngenda kuga atiriri ni responsibility riu hena mundu kuria gwitu ndironire erite mundu atiriri ni tuigwa bote na turaigwa bote agane aroneka guko matura-ini riu gutiri kindu kingi tuguka tukwamba twambe twikire machinery ground ambe aheo kadi cia harambe nigetha mundu ucio agikinya haria mbere akorwo ndaramenya kuria arorete akariganirwo nie ona ikonda igweka gicagi nguthiete kurora ng'ombe ciakwa nguthiete kurenga nyeki yakwa ya ng'ombe nigetha ndimikunje no iguru ria mothe ri kadi cia harambe cia gwika atia ati thaici SI unit ni kuga ati turoraga mundu uria angika na harambe iria thiete taru ndironire ungi nake eritwo tiga kurumirira coka tondu gutiri undu ungi areka tiga kurora kuria guothe kwina kaundu karacaka yo kana kuna kaundu karathi na mbere ona rimwe ndiriguira akiuga ni arekorire bebe shower tondu ndaramenyaga wega muno kundu kuu kurathio gwikwo atia na ni muthuri no ukarora kona atiriri Wanjiku tafadhali gutiri hindi tungitura twaragia uhoro wa gucina jeci keni gutiri hindi tungitura twaragia uhoro wa nie mundu atanengerete kabagara ndingimucagura gutiri hindi tungitura twaritie uhoro wa mwere guthandurira muhuko na no ura expect ni tugucoka tukwaria uhoro wa uigiririki muiganu ukunya ni ura ati ni ura expect ni tugucoka kwaria uhoro wa uigiririki muiganu Maina wa Karavia no akwira atiriri matuko ya maria mekuo thaici na andu aingiri ni tate ni turona atiriri ni tatu taramenya kuria turorete tondu angikorwo ni twaigirwo kamuthingi kega ni muthuri wari ho agetha na miaka 10 karacoka karoka karathario nguya na example na ngerekano mwe nigetha umenye ndiroiga pending bills Wanjiku mwacoka bungeri tathi murore Kibaki agitiga wira 2012 atigire pending bills what we call local pending bills cia mbeca cigana ndendo muringithanie mucoke muike kindu gitagwo fast forward murore kindu gitagwo pending bills iria iratigirwo ni Uhuru miaka 10 baadaye
ucoke nyinge kumanagia hau urore kuma hindire muroire thirikari ona gutuika ndikionete mugika maundu maingi ground mangituma pending bill cianyu ciongerereke ri no public private partnership murageria kurehe cia ndani na iria ingĩ murore mukinyitie Jenga I mean sorry Derito pending bills nĩ mbeca iria yoetwo nĩ thirikari kuri andu ayo raia ya kawaida na mundu gwitwo ithe wa Gachagua nĩ ararĩrĩria ũhoro ũcio ira na ungiona mwena ciringi bilioni 800 bilioni 600 cia andu mutarihite there is a crisis in your economy kwina thina munene muno guthiururuka gwa ciringi thiini wa economy yaku ona ungigeria gutinda ngari iguru ukiraria ati barabara ciothe cie mutwe waku barabara cie mutwe waku no uratwira uhoro wa kuriha mathire ma China no nduratwira uhoro wa kuriha mathire ma itha wa Kamau uria wi haria haitu Mairĩnya nduratwira uhoro wa kuriha mathire ma muthuri uria urakire barabara gagwa kwa njiko haria Kĩbĩbĩri there is nothing you are doing gutiri undu ureka mundu ucio niwe wandikaga mundu ucio niwe witaga imwana ciukire icia turengo gwake mundu ucio niwe wikatu maundu turia tungi ciringi no irigia na thina muthiururukire-ini ungienda gikuwi na bata na guthiururukia ciringi thiini wa bururi ona gikondu na bata na gwika undu ngiri ndukiambe urihe pending bill icio wambe urihe andu aria aguku hindi ya Kibaki andu marutaga wira Derito na mundu ndoe mundu wa thirikari ona ndari amuona na agacoka akarehwo mbeca ciake to ni aheana service umuthi uyu wa ukaginya na marua ma Jesu we mwene atete nigetha ukiheo wira wewe na pending bill wona katoraria muraka no I know ni ona gikore na ne ujirite ugo maita meri uguo niguo njaragia ungirora guka witu riri aragia ri twaragia uguo so ona kwina gagathire mena kwa ni gwamba gukwira wa mbere ndi muhuri wa biashara na ni ndire mwandike na ndire ndandikwo ni thirikari koguo maundu maria mothe njikaga muthenya ni kwandika andu eri haha kwandika mundu umwe haria kuhura ka biashara gaka na njikara na hura biashara guku Kenya na o muthenya hura biashara na o muthenya danaruta I'm in construction I run an engineering company who else would you construct for na ngikorwo maina ni araka oiga ni awe bogu afundi na haha gutiro na thina munene twina guota gukorwo atiriri we have institutions of government twina institutions cia thirikari itahotaga gwika uria cio thugundĩirwo gwika tariu ni mwathi komomora nyumba kuria roini ya approvirwo no ame approvire ya kirwa ati agikinya hau so mathira ni maingi ndero twambe tuikirie andu ni mariho mathire mao hihi tutanaikeria ri ni ingiatheria handu ekugite ni ndacainite ha Gachagua ngihura Bautan ni ndona gasiginature icio muno Ndaragwa ndimenya Ndaragwa ni atia kwanyendagira ngona yakwe huritwo ndiacainite na if anything nie ni ndakoragwo ngita andu micemania ingi muno kumera ndirona bata wa Rigathi wa Gachagua ainuke koguo hatire handu ndahurite signature ni amaheni ndiari yakwa na ndiahurite na hatire Bautan ndahurire ona ngiririkana hindi twari hana muheshimwa fulani no gituria impeachment kana iroka twakwirire yoka ndigatukora koguo ndire ndacenja tuna mheshimiwa Maina wa Karofia ona Boaji kwa muheana ningi ikua bote tugucokera Maina wa Karofia hena kiuria tukurio roge mukiariri ati no kinyagia mwitikire muri pattern paso ya thirikari iria eho githurano gikagwo thutha wa miaka 5 thirikari iria ingi igoka mweri 10 wenana 2027 ichige ciothe ati ni minyonyo mwenayo kurure hau andika hau kwaje inyui hau wedu wa UDA na wedu wa UDA andu marauga atiriri mutige kurira ati ninyu mwetirie wira 2022 koguo akoko kwina mahitia muge ati muri part of it ninge ukerwa atiriri no tugucoka miaka ino iri wanjikuriria gutrai na bare nete amurekete miaka ino iri tweheria haha Rigathi au mai Karofia ha miaka mieri ino 3 ni atia murachivite miaka iyo iri kumana kuria niguo tugithie 2027 tukauga atiriri riria Rigathi ari hore miaka iri twekete o riria tarari hore ino thirikari ino irahotire gwika o tu ati hindi ya Moi wa Kibaki ri ni ndakiuria andu makiri kuthina wa thirikari yo gutire wera waheanagwo hindi ya thirikari ya Kibaki gutari mbia andira gwa tucio ni engineer Michael wa Kamau ni umwe ararugamia bara gutire no gwatuika atiri pending bills irokire to ni njira huthu ya kuiya mbeca igakombwo contract igeko ona gwatuika na pending bills imwe cie haha ri kungithimwo ri ati gutire wira munene wikitwo hihi maundu ma ndoto maigwa kundu kungetiga thiini wa tabara itu ya Kimuri
university tuna mheshimiwa Maina wa Karofia tukurora niki Chisekedi areka mena Kagame na M23 niki gukirathia na mbere nyendaga ngaje maguta macio niguo ngamakia Kamau na ngakimuhigia kamwenda na maundu ni the world new order ndo mundu wa ngogoyo ni ndawa ikara giteithagio kairo ya thera ikara tukiri tukicokire kahinda gatari haraya eni tugicokerera ikereka ritu ria keri na no akigwa Maina kiuria kira kiroria atiriri ona hari maundu maya mothe ri wira urutwo taru ndakwira barabara ya guthie gwitu kwa maitu nirako kuria gwa cieni ndu maroria atiriri niko ngeuria na ndu kuria dronia to ndari mucii kugeithia maitu tugutigirira ati mumenye mwetirie wira whether kana kwina thirikari ya muciarithanio broad based na tukamuthima mwingi ukamuthima na wira uria mwahoete niguo ati whether kana kwina siasa cia deputy uria urare wa deputy the second deputy president mundu ekathi na kurigano na president ri mwingi ucio ri ni ura deserve maendeleo gwiciria ngiuka hau na ndirito ni ngoretwo ngiuga maita maingi ni ngoretwo ngiuka ha station ni enya Inooro TV na ngauga ati muingi witu wimenyerere muno na andu itu agikuyu twimenyerere muno tutikahurwo gikabu kimwe tutwarwo munanda na tutiretie kiria gigi tukiria twikiirie kura mwaka-ini wa 2022 ririkana thirikari ino twina yo thaici ruhonge ruria runene muno rwa kura ni ithuĩ twamĩkĩirie kura 47.4%. Na niĩ nĩ njugaga akorwo kwĩna kĩndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩdemand twagĩrĩirwo kũdemand almost equal kana corresponding shares cia maendeleo ta mau tondũ kwĩragwo ũngĩhanda kĩndũ kĩrĩa ũkũhanda nĩkĩo kũgetha na in fact ona no ũgethe kĩndũ kĩnene na makĩria. So niĩ ngauga atĩa Wanjikũ kana mũndũ witũ wa Mount Kenya agirwo ko demand kiria gĩake na demand to hari thirikari ya president demand nginya kwĩ mũmbunge ririkana na ndakena muno nikiuria kiuria wira mundu ndakariganirwo ni wira wake ona ũgĩthia gwĩtungati ona ũgĩikaraga gwĩ thirikari ya William Ruto ririkana wira waku ni ũrĩkũ wĩ mũmbunge uhetwo katiba ĩkũhete mawĩra matatũ representation registration na wengine ũrĩkũ oversight ya thirikari na oversight ya thirikari na county no guo na ma MCS no guo ako ni ho representation na hau niho makiria wagirwo gukorwo wi mũmbunge wira waku ni guthiũrũrũkaga mawabici ma thirikari ukeraga ma PS ukeraga ma director wacemania na president ukamwĩra barabara ya handu hana twire ihana ate taru ni ndari mathiko Friday kuria gwitũ Thika nderwo barabara ya kuma Monyo nginya handu haria tuanga Gĩthima ndiri yathondekwo na andu tha icio na ni kwehenjera marehenjera barabara iyo wi mũmbunge wira waku wacemania na munene kana wathie wabici fulani wira waku tiguthi kuuga ati anga 2027 turabanga ati anga kirima kihana anga kunikura ni anga ngania ni arugiririo aca wira waku wathie wabici ya thirikari thie uge barabara ngania ndithondeketwo thibitari ngania andu matire na ndawa cia kunyota riu thibitari ya Thika hingo ya December na ni njui ndirito no onire atumia magite guthie kuria thigo kumicini yao tondu matirihete kiria matirihete fithiire itagio ni thibitari ugathie ugakora thibitari cia Thika kana thibitari ona cia kaunti cia Kiambu gutire na ndawa cia kunywa so ngenda kuga atia no na thibitari cio cia county no umuthi uyu twacemania nawe ndi governor kana ndi MCA wira uri ni ngioka gukwira ni ati ni 2027 ni ngamuthikiriria na ndi thutha wa ng'ania so ngenda kuga atia o mutongoria na Wanjikũ akadimandaga highly maundu maria mutongoria acagũrĩirwo na ikio ni ngwenda kwira andu aitu standard citu cia siasa ni tuciambatie ni tutigio kwirora tukaugaga ati anga ng'ania ni gitungati ati ng'ania ngarathie ati anga emwe wa William Ruto aca ni tutige siasa icio ni turania atiriri barabara ri mathomo ri
mathibitari maitu ri mena wigiriki uria tungiko tugitanya ciana citu ri ni cirathie thukuru uria twageirwo guthie taru ira ndayare kanitha-ini wa Katoliki ndayoria anake hau kana magithiete thukuru tondu irakire YCA kanitha wa Katoliki ndamoria haha no uthiete thukuru college akaheo either certificate kana diploma kana degree ndakora anake acio na ni mekete atia ni mathiete thukuru na mena ikiro icio no ukeyuria atiriri anake acio ri ona itareketie speech yakwa ri maroyaga moko makanjuria Karofia ndina kiuria makanjira mawira Karofia mawira Karofia mawira in fact derito na ni ngwenda atongoria neno ni challenge ngwenda gukuhe conversation ya job creation igakoragwo iri one of the pillars o tukiuragia mabarabara na tukiuragia oro amathibitari na githomo job creation should be a campaign issue. Okay. Tondu ungethie mabũrũri maria mathiĩte na mbere ndironaga Biden akigeria ku explain ati ndanagoithia bũrũri wake ni hari ũndũ arekaga araugaga ni ndirathondekire mawĩra maya na maya gwĩ county utangithie uge wari horo wa bonathi ya kahua gwĩ county kana gwĩ constituency utangithie kwaria bonathi ya macani gwĩ constituency utangithie kwaria horo wa bonathi ya igwa ku turonire gwĩ constituency kana county relevance yaku we mwana siasa no waririe horo wa guthondeka mawĩra so niĩ ngenda kuga Wanjiku ni demand highly uhoro wa atongoria kuringana na mandate iria mahetwo ni gatiba mundu ndakarore o alignment iria mundu enayo. Okay, thank you. Atirere Mheshimiwa Wanjiku kuratuika mbeca iria ithia account ri ito hari ciringi 10 ri gucia ciringi 1 no ikoragwo ri account kenda ikoragwo ciumite kuri national government kuratuika ati nao magavana ri nao mehithite hari bara cia guku rugongo handu ha marute wira uria wagirire wao tondu ite ikoragwo iri cigana Wanjiku twambirie MCA kwina MCA kwina MP kwina nyina county kwina senator no cioke kwina governor na kwina president wa rugongo ati onake governor ndakehithie ati tondu kwina bara ndigikwe kana ona cio governor murameta itungati mundu athime wira uria gwithima na wira turi ati kuratuika siasa mwageria bururi ta gukugia na thina tarure president ni acerete Wajir ndina nyamu ya Wajia ha na ndwega na turajaga tukwambia gucera project imwe ta ici tukona yate kurathi na mbere ugakora miaka iri mareirwo kindu gia 2.5 3.5 at planned projects for the next 2 years wanyita kuwa racerete hari constituencies kwajia Wajia kedo scope nekatereri horo wege mainia na thitima waikuru koguo kona kuria kurare na project cia REREC KPSL COSAP 2 billion REREC borehole 1.8 million nugu shikuru koguo last month electricity program Wajia county 734.4 million milioni magana mugwanja ngeuria tere Wanjiku mwarugamana na thirikari ri president yake gucera ri mutikuna ta mugakuithio murigo ati bara yanyu no yatumire cigoya gatagati kiake kureherwo maendeleo. Thengiũ Waihũra na Mheshimiwa Karofia ni aria wega muno auga wira wa Mheshimiwa ni guthia kera president bara kiuria kinene ni ati president yangia kuigwo ngika ate ndukimuhura tariu Joy of Aremo example yuyo ni andu othe bururi tondu mwana kwetagwo Kebaso hindi athiruka na bururi akionanagia project ire meteri onanagia bara ya gitandu nyunjeru akauga no ni bara ire njuru muno thiini wa Kenya riu bara teyo ri nie riria twathurirwo twarehire president o mwaka ucio kuria wa Njohi primary ngimwira bara ikinyete ha matu o ri uraiguire Gachagua akiuga bara Ruto ni oicio theri akiuga bara ikinyete ha matu ni turoka guthondeka ndiathondekirwo mwaka wa 2023 ali 2023 tugithina president hari andu nyunjeru tugika igongona inene muno akilaunch fareo akiuga tondu yanjitie kapteni riu kwajia ku ndunyu njeru ithiete atia na gita nginya umuthi fareo ndiri ya ona gutie kilomita ona ma kumia hau ri ni hakirwo kilomita 2 handu twathire kwa PS nginya tukimuonia nginya ngari ni ikugwa if anything ni hari ngari yagwite gugikihano million 50
no contractor ũcio etwo-rĩ twĩna thirĩ wake hau hero ha pending bill wa makĩria bilioni 2 koguo naheo milioni 50-rĩ ona ndarĩ ũndũ angĩka rĩu kilomita 2 mĩaka 2 nĩ gũkiuga tũraka o kilomita mwaka na tigarĩte 25 koguo thirikari ĩno ĩrabatara mĩaka 25 nĩgetha ĩrĩkie bara ya Gĩtandũnyũ njerũ itanagĩthi mũno-rĩ ndĩkiuge Karobia no wega gũkorwo na kĩndũ twĩtaga reality atĩ mũheshimiwa no ere president na areme niĩ ndona bara nĩ aranjwo-rĩ ngĩta Murkomen nĩwe warĩ minister ngĩtwara kĩũria gĩakwa gwĩ kamĩtĩ ya bara ya GK na ngĩthiĩ Murkomen na on record anjĩrire ona 2024 nĩ kũnene mũno Wanjikũ hiyo barabara inamalizika bara ĩyo ndĩarĩkire ngĩcokereria oho ngĩũria ciũria nyingĩ mbunge ngĩcokereria oho tũgĩthiĩ rĩmwe ta atongoria Nyandarua tũkĩhe president list niĩ ngiuga kĩbĩbĩri tũtirenda indo njerũ no ira watwĩrĩire bara ya Mũrũngarũ gũthiĩ Girigiri no watwĩrĩire kura cia iria no watwĩrĩire maĩ ma Marewa dam bara ĩrĩa ya Camata ikũrũkĩte Kariamũtũ ĩragera gwitũ nĩ anjĩrĩire kilomita 4 ikinyaga Tondo dispensary no wakiugire no ya Gĩtandũnyũ njerũ nĩ twalaunchire ngĩkĩmũtarĩra thoko watwĩrĩire 3 ya Gĩta ya Wanjohi na ya Mawingu ya Gĩta nĩ ya Wanjohi nĩ yakĩanjirie na ndĩrĩ yarĩka ngĩkĩmũtarĩra indo icio ciothe nginya hostel cia Kipipiri technical nginya housing ici tũratinio no na nĩ ndĩratinio andũ a Kĩbĩbĩri nĩ maratinio na mũgũnda wĩ hau mĩharatĩ wa national housing tu wagwetherera atĩ wĩkwo change kana kĩ mũgũnda wĩ tayari nĩ wa national housing nĩ mũthime andũ a county nĩ mokĩte kila kĩndũ gĩ tayari no nyũmba nĩ irakwo kũrĩa kũngĩ no Kĩbĩbĩri itirakwo koguo rĩ na njĩra nguhĩ rĩ tondu wĩ gĩtungati rĩu ndũĩ gĩtungati kĩrokire mĩeri 3 mĩthiru na mwaka wa mbere no twakĩonanĩtie mũgũnda ũcio rĩu kwa njĩra nguhĩ nĩ atĩrĩrĩ niĩ njuge mũtige kũgĩa na guoya mĩeri ĩyo ya kuga anga twahũra thirikari nĩ tũkwaga eheriai meciria ta mau tondu thirikari ĩno tũramigagĩra ngemi niĩ ndĩratwarĩte Ruto wa Njohi primary na nginya ndĩramwĩra ũhoro wa bara ya Gĩtandũnyũ njerũ ĩmwe mĩharatĩrami na maũndũ maingĩ na ndaneka mĩaka 2 koguo rĩ ndirĩgĩrĩire ũndũ mũnene ingĩkwo no kĩama haleluya no ĩngĩaga ndirerĩgĩrĩra atĩ tondu wa gũkorwo nĩ tũra criticize thirikari nĩkĩo gĩtũmi ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ mutige gwĩtigĩra ũhoro wa development Wanjikũ nĩ mũgĩ na nĩoĩ kĩrĩa mũmbunge wakeranĩire kũgĩe na levels ya county ya bunge na ya thirikari nene president koguo Wanjikũ karatathi karĩa aneanire gake rĩ karĩ na mbica thaka hau rĩ kabica ka yerũ rĩ erire andũ ageka facelifting ya cukuru acihe ũthiũ mwerũ andũ mathi wa Njohi primary nĩ njerũ Mwangaza Gĩcigĩrĩra na kũrĩa kũngĩ tũrorete Gathuthi na kũrĩa kũngĩ tukiuga bithi tũgaikũrũkia kuma 2015 nginya 2000 ũmũthĩ mũciari arĩhaga 2000 Kĩbĩbĩri tukiuga thitima ĩngĩkaga ũguo thirikari ĩrauga ndĩrĩ mbia tũgeka kĩndũ twĩtaga maximization na tarĩu ũmũthĩ niĩ thitima nĩ njĩkĩrĩte na njĩra nene mũno to date as I speak connected andũ 1,000 na 2 andũ 12,000 people na thitima na gũtirĩ thitima njerũ yũkĩte tukoretwo tukioya mbia cia CDF tugaikia harĩ REREC kĩndũ twĩtaga matching program koguo ndamahe milioni 5 makahe 5 milioni 10 tugekĩra transformer harĩa hatarĩ nacio transformer iria existing tugathiĩ na andũ a Kenya Power na andũ a REREC tukarora eno ehete andũ 20 na no ehe andũ 200 tukongerera nigetha harĩa thirikari igakĩonera mbia rĩ nĩ tugoka tutwarithie nĩ kuga atĩa o mũndũ akarũgama na manifesto yake president akarũgama tumwĩre no atwĩrĩire bara ya Mũrũngarũ na Gĩta Wanjikũ wa Kĩbĩbĩri ti mũkĩgu ndakaga gũthura tondu bara ya Gĩta ti thondeke nĩo ĩrami yumaga kwĩ Ruto na nĩo nĩ Ruto no nĩo facelifting yumaga CDF na nĩ akona nĩ njĩkĩte koguo mutige gwĩtigĩra na ndĩreciria CDF na yare mbia ciake rĩu rĩ CDF rĩ nĩ watho na uheagwo constituency 290 koguo ndarĩ na hĩndĩ angĩaga kuhe aheane gĩthumo kana kũrĩa kũngĩ no ũcio nĩguo mũnyaka wa development harĩ bũrũri ũrĩkũ ũyũ atarĩre ikuga Wanjikũ no tũrĩ makuithagia mahĩtia kwanja he siasa Wanjikũ mũrambĩrĩria cia payslip no twarengwo nĩ Wanjikũ twarengwo tũkĩgeria gũkaya nĩ gũthikana twĩna nginya president kũrĩa Sagana na tũgeka Kĩrĩrĩmbĩ na Njeka ũrĩa mũnene rĩu twĩna mĩciĩ mũnene ithui tũtirenda mũnene tũgĩthaithana mũno kĩrĩ kazi na mũjũria accountability tuikaikairite ta gũkũ we have a health insurance ya gũkũ tũrenga gũkũ na nĩ njega na ithuĩ you know nĩ njega no rĩa gũkũ tondu taru gũkũ rĩ ngũhe ndũmĩre ta ndũigua nyũmba rĩ
mecira maitå marä maya gwĩciria Wanjikũ nĩ mabatiĩ kũrũnga ũhoro ũcio mũndũ ũtangĩhota kwĩyakĩra kana mũndũ ũrenda rĩ atwario thĩinĩ wa program ta Hustler Fund ũguo nĩguo marĩ meciria marĩa tũkĩrĩ na mũnene kũrĩa Sagana na othe amwe tũno nginya tũkamũria kĩũria kĩu rĩu kauga nyũmba rĩ nindikare 1.5 tondũ tũkũrengwo na kambuni ĩrengwo wa 1.5% tu ĩno ya health ya ũgima wa mwĩrĩ harĩ mũndũ mwandĩke rĩ he mbia iria tũrengagwo na twĩna insurance ĩrĩa itutungatite kuma gũkũ rĩ every year nĩ kũrĩ iraka twĩ Jubilee ka CIC kũringanaga na ũrĩa services ihana ũgekora ĩyo rĩ ĩyo nĩ njega na ithuĩ tutirabatara ĩno ĩngĩ ĩndũ kũno na Wanjikũ matia twĩkire wega nĩ kwa hau tuthikĩrĩria mĩaka ĩyo ĩrĩ marĩ hau maũndũ maya mekĩka meitaini twenda kũmakuithia mothe nginya maũndũ maya ndiũ hihi kana ikue no kiuma maga kana ũrĩa ũkuithĩtie andũ kĩũria nĩ niĩ ndorio na ndorio ingĩcokia mũgarũ na ũrĩa we ũngĩacokia rĩ gũkũ nĩ university na nĩ hĩndĩ twĩ gũkũ nĩ university na nĩ hĩndĩ twĩ kĩndũ gĩtagwo group discussion nĩ rĩrĩa andũ makoragwo magĩcokanĩrĩria nĩgetha tuone kana nĩ tũrĩkĩgĩa PhD tũrerirwo mũndũ thĩna PhD rĩu tondũ twĩ na Karobia tũtirĩ tũragĩa PhD ndiũ tũrĩaragĩria kũ tondũ kũratwĩkire arĩa magĩrĩire nĩ kwaria nĩ arĩa mena PhD peke yake no nĩ ngwenda gũcokeria kĩũria kĩu Nderitu na ngwĩre atĩrĩrĩ mũrigo no nginya tũrĩ makuithia tondũ watho ũhĩtũkagĩrio bunge na ona ũngĩkorwo nĩ mwahe tarĩu he hĩndĩ njĩrĩgĩte kũigua president amera munapiga kelele nini kwani mulipitisha kitu hamkusoma ndio kana nĩ waririkana ũguo makerwo atĩrĩrĩ ũndũ ũcio mwahĩtũkirie rĩ kamũtathomete ũguo nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ mĩhĩtũkĩria ya mawatho rĩ ĩkoragwo ya kũhũrwo mũcarica nĩ andũ metagwo chief whip na majority na arĩa angĩ thĩinĩ wa bunge na tũkĩũrĩa bunge irukĩrutaga wĩra ũgakora nĩ mwahĩtũkia kĩndũ twambe tũcoke baranginyo kidogo maũndũ merĩ tũkũrora tũgĩcokia kĩũria kĩu na ũndũ wa mbere tũkwamba kũrora atĩrĩrĩ policies nyingĩ iria irahĩtũkio nĩ thirikari ĩno rĩ nĩ biacara cia mũndũ nĩ mũndũ ũrongoreirie atĩ ũndũ ũcio wahĩtũka rĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩmũguna na njĩra ĩrĩkũ tarĩu ũngĩrora rĩ tũrerirwo ira atĩrĩrĩ hwaĩ tondũ nĩ ndĩramenya Wanjikũ ararĩ kuona nĩ harĩa itaramenya nĩ arathiĩ tũngĩratwaranire tũrerirwo hwaĩ atĩ nyamũ ĩtagwo housing program ĩno ĩrehete thĩna ũcio wothe nĩ biacara ya mũndũ kwĩna andũ mekũrĩa thĩinĩ ndũĩ no nginya twĩtĩkie tugaga kĩng'ang'i kĩngiuma maĩ-inĩ gĩkwĩre nguo ĩna homa ndũgagĩkararie maikaraga kũu thĩinĩ rĩ angĩkorwo nĩ tũrerirwo hwaĩ atĩ nama atĩ thĩinĩ wa nyamũ ĩno ĩrekwa ya housing program nĩ biacara ya mũndũ he mũndũ wathire akiuga thimiti nĩ ndĩendagia he mũndũ oigire mabati mothe nĩ makwa mĩcumarĩ na indo iria ingĩ no nginya tũmetĩkie nĩ kũmaanisha mũndũ ũcio ona ndekire public participation ena mayate arenda kũigua woni wa Nderitu na andũ arĩa angĩ na to nĩ endaga gũthũkũma payslip-inĩ ya Nderitu na payslip-inĩ ya Maina na payslip-inĩ ya Mheshimiwa Wanjikũ rĩ no nginya nagia gĩakire atĩ no rĩu rĩ tũraria ũhoro wa bunge ĩrĩa tũronire president athi tũragĩa na nditimũrano nene ciana irathiĩ street-inĩ mararehe thĩna gũtirĩ mũndũ ũramathikĩrĩirie tũreka kĩndũ gĩtagwo public participation ya maheni andũ marathiĩ kũrĩa no Wanjikũ nĩ wekire wega tondũ hĩndĩ ĩyo ndakuonire ũgĩthiĩ no kĩnegena mũno kiuga public participation ĩno yekwo ndĩnekaga ĩno ya impeach Rigathĩ no ĩrĩa ĩngĩ ya mbere yarĩ ya kĩndũ gĩtagwo finance bill nĩ kwagire na maũndũ maingĩ mũno na finance bill nayo nĩ yagĩrĩire gũkorwo na public participation ĩtanakinya nĩ kũhĩtũka na rĩrĩa tuonire nyamũ ĩyo yothe yoka yarehe thĩna ũrĩa yarehire bũrũri-inĩ ũyũ rĩ twakinya harĩa Gatũrũ kohoro rĩ mũnene akĩrũgama na nĩ ĩrahĩtũkirio ira nĩ andũ na marora maramĩhĩtũkia na marora na warikana magera mungu mathondekeirwo mungu ũcio wagĩrĩire nĩ kũhingwo nĩgetha rũciũ rũngĩ mũtikanone gwakũrĩra ti kũninwo tigibata ũkĩmenyaga atĩ watho wothe ũrĩa ũrenda kũhĩtũkia bunge no nginya ũkorwo nĩ watho ũratwara na matanya na wendo wa mũndũ ũrĩa ũratungata gũtirĩ mũndũ wĩtungatagĩra bunge bunge yothe ĩtungataga mũingĩ na ngoiga atĩrĩrĩ nĩkĩo ndoiga mungu ũcio hingwo tondũ rĩu nĩgetha rũciũ rũngĩ mũndũ atanoiga yes kana no akamba akoria atĩrĩrĩ kwĩna matũkũya tondũ rĩrĩ ũrathiĩ kũhĩtũkia watho ũihũrĩtie ciana 5,000 ciana 6,000 taũni othe me taũni makĩnegena tikaba ũthiĩ wambe ũkanja nyamũ ĩyo uge ndũkũmĩenda no gũkaga harĩa hatĩrĩrĩ rĩrĩa marĩkire kũruta wĩra ũcio wothe gwakinya kwahiũhia yahiũhia ciande gwakinya thingira wa iregi yathire gĩkanjwo marũgamĩte haha thutha ĩkĩraga gwĩkĩrwo kĩrore kũu mahĩtũkagia ki mũcemanio ũrĩa ũngĩambĩrĩire nĩ ũrĩa koguo no uge mathĩna mothe ma bũrũri ũyũ makomete bunge ngwenda gũkũhe example igĩrĩ nĩgetha at least tũkorwo twĩ hamwe ĩyo nĩ finance bill nĩ yacoka mathiĩ makanja
maturacokire turerorera undu uratugegia ati ni tugucoka nyingi tukinye mbunge kugie na thina na nditimurano cia maundu ma ndani na ni wega muno Wanjiku ni marahuraga ndeto iyo no gwakinya mbunge ri kuratuika nyingi nyamwe ni yakanjwo andu aria maratwiraga nyamwe no ni njega inywe mutira understand tugakira kiharo ko tugeka maundu maria mangiko marugamire kuhura makofi andu mareciria uguo ri na mareka maundu uguo ri makamenyera ku ati maundu ciiko ciao mitugo yao maundu maria mareka mbunge ina far reaching effect thini wa muingi makamenyera ku matiri hindi mangimenya angikorwo meguthi na mbere na gutumira mwena ucio wa hakiri no macenjanirie riu matumire mwena ungi tukwamba guikiria Karofia na Wanjiku na Mbote kurerwa atiriri redeemer ya Mount Kenya ti kiama is the political architecture siasa citu tu cithakaga atia tondu hata gwakora hihi quality ya andu aria magucenjanio na aria maratuika ni mekuingatwo ri ona ati onekorwo ni tuhu makiria hihi twagirire gwika atia o tukiririkanaga niguo tuikirie ri Wanjiku ndiwe gwaku ni uramenyire urai na icigana KCSE urai na icigana ikwenda gucigweta okay no ndirakirio na na gukirio cukuru itari ndatwara ciana university kuma riria kibibiri anjiria na ni iragithire na gukirio cukuru itakire ciakiri ciana 10 na ni iragitwario hakuhi 40 okay koguo tugitukanitio hau niguo tuikirie ri 2023 atongoria ya mwe haha ri kiranio kiria kiari kuo gia KCSE ri twari na ngiri 48 Kenya ngiri 48 niguo tukiaria huu ciothe turanie kiuria giki nuthu ya ici ciumite Mount Kenya gwitu twana ngiri 2 cie mbeca twamwe wehece ii ni kuga atiriri wathie cukuru wa register wainuka ugoka ka register kigeranio ugacoka mucii ugoka tu wandike tu ritwa riaku uinuke iyo niyo itagwo ii mwaka uyu naguo ri wa 2024 ri kwa na ota icio ngiri 48 o nuthu orota cio kuratuika umira ha kirima hihi ri on prorata ciana iria ngiri 717 itana kinya grade ya guthie C+ ri prorata tungitumira ri wa gukorwo hihi andu acio no matumaga tukorwo twina siasa iria tugurathi na bururi niki uhoro wa githomo ndurakorwo wi agenda itondu nita tukuvatikwo no horo wige mainia na siasa tu nuri mwena uriku no kura uhoro wige githomo ri ma university maitu ri marateithia uhoro wige githomo ni watorani ono uhoro wige mawira ri uhoro wige TVET citu ri ni irateithia ciana citu kanasha ndigwa maundu matika thiine wa university ya Kimurimi twina maina Wanjiku hamwe na Ikua twikire tugicokera kaita tari arari tugicokereria na ndakorwo ndakirwo mheshimiwa tukagwete ciakwa ndiragweta ndakorwo nderwo ciakwa ko no ndona tukirora ndagika cigana na haria tugitiria ukira andu aku nawe ni atia wikite no turi gukweka mathe kau Karofia twanathie kuria DRC tondu ngirora siasa cia bururi uyu ri no ria irathakwo ri lessons tungithoma ki kuma ruta bururi wa Rwanda genocide president kurago ni gwirora itanoka ndarora gwathire atia it was recorded ndege giuka agekirwo agecererwo kamathaa matatu ikihurwo na bomu ekwa kuma muthenya ucio kwa kuya ndo kindu aria moikaine kindu ta milioni 1 na riu no tukaga ona Kagame ikaragite kiu ni tondu wa negative peace ti tondu ati ni mutongoria ati mwega no riri anga bururi ucio maigua message riu niguo tukihoro igie DRC kuria Kongo na bururi wa Burundi tondu ukire mubunge thiine wa gitaro giki kia East Africa ri tungithoma ki Karofia kuringana ni nani wega no oria kiuria kiu kuringana ni uri ngiuga ni organization ya siasa na ndirito ni ngukwira mere ni ngiwe ungirora siasa ciako ungithie kuria Rwanda kugweta kabira Tutsi kana Hutu no unyitwo kugweta kabira ya mundu andu acio metikitie ni Wanyarwanda Wanyarwanda to ria guko twagirwo kuga sisi ni wa Kenya
ku gutire siasa cia kabira tondu ni monire kabira uria se matwarite ungithie urore siasa cia guku Tanzania ni wega ona gikurifaya ona Tanzania yes o matike koragwo na maundu ta mau ma kuma Rwanda horo wa guthingata horo wa kabira muno ge thirikari no mathondekete culture ati mundu arerora mbere muno eta mu Tanzania mbere erorete kuri umite ona mwana matimenyaga kwao ni ndathie ku da interact na andu ri ni gitwaraga hu Kenya wakwa ku ngamoria wewe kwanza unatoka nasikia huko mko na kabila 73 wewe unatoka kabila gani ona ndaramenya tondu maciaranite tondu in fact ukoraga warekia what you call class 8 guku form 1 uhakikisha thirikari hakikishaga uratwarwo county ingi kana region ingi itari ria we uciarirwo wathi kuria ona wakirekia thukuru ku secondary university uguthie region ingi koguo ona andu aria gucemania kuwa konetaga nginya mawira kuhikania maruta mau ugakora ni mutho bocanire nginya muti mwana ageciarwo ndakamenyaga umite ku so ngenda kuga atia kindu kiria tungithoma na mabururi mau ni organization ya siasa tondu ciama cikoragwo cithondeketwo majorly ciama igiri kuria kwina CCM Tanzania na Chadema kuria Rwanda kwina ciama ngaigiri gutina ciama nyingi ati uria ngiuga guku ataru ndeigwa guku gwitu kirima kwina ciama kwi 10 koguo ugakora nyingi hari iria registered Kenya hari iria registered Kenya ugakora siasa cia kuria sira telefone ati andu ni marenda bururi wao muno na ikio nie nguga akone tandu andu itu akirima tutigeke siasa cia kujia isolate na andu aria angi tau ndathi ndarora social media ndakora uri andu itu marandika social media ukarigo andu aya kai mareciria ati ureciria ati ukuhota ati ku engage andu akabira iria ingi ona Kenyatta mwenyewe reke ni nyenda kurifa akohe mundu nyenda kurifa muno ni Jomo Kenyatta ona Jomo Kenyatta ni akinyire handu akiuga KCA Kikuyu Council Association something ciama icio mari nacio agitigana nacio agithima githondeka kiama gia gibururi tondu no uri fatara akoni urenda power no nginya uri fatara kabira iria ingi no nginya ume hari mindset ire ya kabira yaku umuthi ndarora social media uraigua kabira ciothe cikiuga gikuyu giki kai kina entitlement iriko ati no kio kingiathana thaici ndathikiriria awanjiko wa muhoya uria marakiaria na mwena ucio wa itungati uraigua makiuga ati gutire hingo tugathie metha-ini tu negotiate tutari na kiama gitu ngeyuria mugikuyu athire kurwira wiathi niguo athia ya negotiate ona gititu wagirwo gukorwo agiciria uria egutemera andu aria angi no ndungitemera andu aria angi ndirito ungikorwo we mindset nyumba yaku uria urathondeka oya region yaku wathi kuria DRC Congo it is the same thing haro area iraumira kuria ni undu thirikari ya Kinshasa ireka programs igathondeka mieke ya economy igisekrudaga andu a tribe etagwo Tutsi hingo ria kwagayanagio border cia Africa muthungu ni agaire akigayania kingdom ya the Tutsi kingdom amwe magikora me Congo ange magikora me Rwanda riure andu aria akoria Kinshasa tondu thirikari ya capital city ya Congo ikoragwo Kinshasa makoragwo metikitie andu aria a Tutsi acio magirwo gucoka kwa Rwanda matiagirwo guko magikara kwa ugacoka ugakora farafara tondu Tutsi the M23 the Eastern Congo na kuu nikuo Gomere kuma Kinshasa nginya Goma ni kuraihu kuma kuri Goma nginya guka Nairobi atate kuma Kinshasa guthie nginya Goma ni kuraihu kuma kuri Goma guka ha Nairobi guthie na ndege kuma Goma nginya Kinshasa ni mathaa matatu na ni bururi umwe kore bururi munene ate bururi munene muno in fact ukirete Kenya na maita mana between Kinshasa na Goma ni mutitu munene muno na gutire nginya farafara so there is no connectivity ruo andu aria memwe no wa Eastern Congo monaga ta marase kurundwo kogo maretia secession kanike maretia ito ndoni mareda mainstreaming ndigociria mareda secession
o marenda mainstreaming harĩ thirikari akorwo nĩ horo wa jeshi magakorwo me kũu akorwo nĩ horo wa mbunge itĩ cia mbunge magakorwo me kũu akorwo nĩ mawĩra ma thirikari magaconsider akorwo nĩ barabara connectivity magakĩrwo otherwise barabara iria njũru mũno thĩinĩ wa Africa ciĩ Congo Egu tatu kana merekeire Kinshasa maenda rĩu marenda gũthiĩ merekeire Kinshasa nĩtũronire over the weekend summit ya EAC na summit ya SADC maracemania marauga solution ĩrĩa ĩngĩthondekwo nĩ political solution na marauga process ĩrĩa Nairobi process ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na the Rwanda process ĩrĩa ĩtongoragio nĩ president wa Congo wa Angola marehwo hamwe makorwo magĩthondeka njĩra ĩmwe no niĩ kĩndũ kĩrĩa nyonaga mahĩtia marĩa Tshisekedi ekire nĩ kuga jeshi ya the East African Standby Force ĩrutwo Congo. As we are speaking right now andũ a Malawi nĩ mawithdrawĩte troops ciao tondũ augaga andũ a East Africa Standby Force ĩrutwo areherwo andũ a SADC no augaga ũguo nĩ ũndũ wake tondũ jeshi ya East Africa Standby Force ĩrĩa yarĩ nĩ ya Kenya general yarĩ ya Kenya na yatongoragio nĩ mũndũ wetagwo Nyaga endaga andũ arĩa tondũ kwarĩ na gĩthurano mahane tarĩ macinarĩ cia no rĩu jeshi ya Kenya nĩ professional matingĩthi gwĩka maũndũ ma siasa ndio na kwena macinarĩ ararĩ namo na kũrĩ na macinarĩ in fact niĩ ngĩruta statement yakwa tondũ niĩ nyendaga gũ comment on every issue ya East Africa ndĩraugire ako ma president a East Africa na ma president ya SADC nimekwenda gũteithia Congo. The first thing they must do ni kuhakikisha ni moya jeshi ya ni ma train jeshi ya Congo ideologically itige kuhana tare jeshi tare militia moya jeshi ile ma train ideologically na nikio kuna kwena difference between jeshi ino ya Kenya na jeshi icio cia kuu tondu jeshi ya Kenya ĩgũingĩra haria ĩrute mandate ĩrĩa hetwo ndĩgũthi gwĩkĩra kũmenya no mwana siasa no ũrarũĩra gĩtĩ omegũthi kũiga thayũ so ũndũ ũrĩa ma president ma East Africa na ma SADC mangĩteithia Congo nĩ mathondeke jeshi train nĩguo ĩkorwo ĩrĩ real army and ideologically trained army tondũ doctrines cia jeshi no nginya cingĩkorwo na ideology na kiu nikio ke differentiate jeshi na ikundi iria citiganĩte na nginya borithi ate Wanjiku nĩ njokere thĩinĩ wa mbunge no na nĩ wagĩcabire ũtagĩte gĩkĩ kĩa Maina wa Karobia mecina makumahana atĩa aha ndiwe tondũ andũ aya kũratuĩka gũikaikara rĩ kwambĩrĩria kũmona gũkũ inyothi tũthithia karĩtwo njagwo nĩ andũ kuma na hau Rwanda Congo na no wega hihi nĩ ũndũ wa chronological ya mwĩroreri kũbuata maũndũ nĩgetha tũtikathi tũgĩteya point imwe rĩ he kĩũrio kũrĩtio atĩ nĩ ithuĩ twagire gũkuithio mũrigo ũyũ tũrauga ũkwa payslip no nyende gũcokia gwakuhe atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twaragia ũhoro wa housing levy tweritwo tũraka nyũmba 200,000 o mwaka koguo ngĩka ithabu nĩ nyũmba milioni 1 thutha wa tamu itũ nyũmba milioni 1 ũngĩgaya 290 constituency nĩ ũndũ ũmwe na nyũmba 3,490 hau meaning o constituency nĩ ingĩakĩgĩire na a fair share nĩ mwakĩruta igoti na nĩ mwagĩakĩrwo nyũmba tarĩu gwitũ Kĩbĩbĩri DV akwa na administration yothe maikaraga girigiri karau tondũ gũtirĩ na nyũmba kũringana na GDP ya Kĩbĩbĩri ũrĩa hi andũ mangĩka ũhoro wa SHA nĩ waiguire tũkĩnegena mũno tondũ okorwo nĩ SHA tweritwo turaruta mbia ici nyingĩ nigetha ũrĩa wĩthĩ ndagekage atĩa obviously ũrĩa mũtongoria onawe ũngĩigua rĩciria tarĩu no ũrĩhĩtũkie na ihenya mũno no rĩu thĩna ũrĩa ũroka na harĩa president arabatara gũkorwo genuine mena icũng'wa nĩ atĩ watho ũcio wona twahĩtũkia implementwo ũguo twauga tarĩu nigetha tũke kũhĩtũkia SHA tweritwo county nĩ irĩ na thirikari ĩna mbeca cia county ta bilioni 30 na NHIF tondũ nĩ yathira mbeca icio ta bilioni 30 nĩ ikwanji kũrĩhwo iria citarĩ ciarĩhĩka nginya ũmũthĩ na nĩkĩo ũrona thirikari private thibitarĩ private igĩcai kuoya arwaru a SHA nĩ tondũ nĩ iretigĩra thirikari ndĩgũka gwĩka atĩa koguo ona tũgĩkuithagio ndĩreciria no wega kwa appreciate atĩ twakinya ha mĩaka ĩrĩ nĩ twahũra about rĩu na twanjia kũrũgama na uma na ũrĩa mwananchi arahenio gũkĩmwĩra nĩgetha tũtigagĩikare mĩaka 5 o tũgĩkĩragwo nyũmba twakinya mĩaka 5 tũkoria nyũmba milioni 1 iha SHA yarĩhĩire u koguo ndĩreciria no wega gũkĩ appreciate no going back to DRC thĩna mũnene na maũndũ mau mothe Karobia arauga nĩ mameho but the main component nĩ minerals na bũrũri wothe wĩ Africa wĩ bara onoguo wonaga Sudan na South Sudan gũkĩgĩa bara nĩ maguta
kanona na guku kwa arabu onaga guturaga bara ni minerals kogo minerals iria i Congo tondu niyo igitongoretie ona tari gitaru kia East Africa no minerals ikoretwo cia attractive kuri andu miena yothe aria marigiciria itura riu ria Congo DRC Congo kanona aria meja kogo wa mbere umenye hena bara irongererwo maguta ni andu a muthemba bara imwe external ni bara ni internal but mainly it is also external tari ungirora East Africa hindi ria turari iyara na ninjui ona no maratindika ni very unfortunate bururi gukoragwo ukiingira broko igiri ugakorwo wi member wa SADC na ugakorwo wi member wa EAC tondu ni uraga kindu tungita royalty kana royalism tondu tariu riria twaheanite jeshi ithuĩ ta Kenya cithie tari jeshi cia East Africa ni undu gukorwo cikendi ona gutiko na Tanzania ni gikoragwo member ya SADC ni marafiru ta mara alaini muno na SADC makona tari ara maiguira tha a withdraw jeshi citu cia East Africa ari ona kihoto tondu kuonania jeshi cia SADC tari cio hingi muteithiriria kuringana uria kagatia no meaning korwo ndari member witu na member wa SADC wa mbere ni mungira hota kurisolve mathina manyu ta gitaru kia Africa ya irathiro umuthi riu ta mucemanio ucio rari weekend turaikarite thi summit iri na andu a EAC na summit iri na andu a SADC na no thina munene to ni uraigwa ona SADC iheanite jeshi ona ta ici cia South Africa no irathire ninge iroragwo riu ninge ugakora ninge ona bare ona ni anene hamaki makiria koguo ni twagiriire guthoma ithu ta bururi ati ni wega gukorwo tukigana resources equally to nima Eastern Congo no ikiri marginalized ni uria kiraihireirie the capital city kana uria setup ya thirikari iri nigetha ona ithu ta mutongoria wa bururi uria wiho gacira kau riu arageria andu Mount Kenya gutumenithania na nduriri ringi tondu uguo uraigwa social media irandika niga script karareho tariu ngirora uhoro wa ifandi kurathi gwatuika Somali border ya Somali na ni porous border ihingurwo ifandi heo andu othe umuthi ungithi haria Isiri wone mushumari wa Kenya no thie o hau Isiri wone mushumari umete Somali ndungi differentiate koguo uhoro wa vetting ni uhoro ukoretwo ho miaka na miaka meaning ta president ena uigiririki munene muno wa kurora ati bururi witu ndungikora thina-ini toria twari 27 kana ta thina uria turageri gutatua DRC Congo ni wega gukorwo tutekurora maundu mothe politically everyone is a politician by default na maundu mothe ni controlled na politics no ni wega rimwe gukorwo tugithoma okorwo ni andu ta ya DRC Congo me bara-ini ni undu wake ithu ta Kenya tungiaga bara-ini ni undu wake tutige gwika maundu mothe based na githurano ni undu wa ruciu rwa bururi handu maruga ona toshumari ona even Burundians marego tuzomana kendo marego na tuiki atia nao guciria is a conversation mukurome nao no hena kiuria itekwenda kiuria kia riri gia kigeranio ukira maita maingi ogwa kinya miaka 5 ri maundu maria mekagirirwo tarutha ici ri narrative ira irathie na kana conversation irathie na bege kuyuini ri ni kana ndewa rigatho wa Gachagua kana ndire wake kande wa thirikari kande gitungati kande kina no ndu wa bata ni wariri githomo ta kiu ndoria nguragia mheshimiwa ati is it ni concern ciana ngiri 48 ciagia i Kenya ciana ngiri 24 ri cia kirema undu ucio ugwikwo ati ona tukiuga maundu ma mothe mathie na mbere ri uhoro wigie ona githomo ri ni ata higithi mekaga tutekaga horo wa githomo na ni ndiramenya mheshimiwa Wanjiku ni akugite murutwo uria beciri heanagwo cia thirikari iria maheagwo cia thirikari iheanagwo equally na ni nguiguite ona tukeriria haha na Wanjiku ni njiguire oiga riu mundu wothe wa kibeberi arariha ciringi 2,000 which is very good no uhoro wa githomo ni ukwenda kurorwo na njira imwe nene muno na ndakenio ni mheshimiwa Maina wa Karobia riria oiga ati one of the political campaign thing that we need to bring in the campaigns kana undu mwe twagire kurehe thiini wa campaign iri gukorwo igikwo ni youth agenda igiuga ona githomo riu no guo nyonaga andu kuria America na kuria kungi magika makao makiuga ni indo ithano ireka campaign makarehe agenda eno nigetha andu makakoma makimenya makari horo wa taxes iyo ni agenda imwe makari horo wa kina iyo ni agenda ya keri nigetha tutige gukorwo twi all over ati twikira mahali turahutia maundu mothe ongera gwitu Nyandaro ni kutumite na mheshimiwa Wanjiku ri turai na 1938 okay hari icio oiga Kenya ndike county county itu yothe ri turai na 1,000
na 938 na nĩ ũĩ E ikoragwo cikaranĩtie na kĩndũ gĩtagwo D minus koguo E na D minus nĩ cia nyina ũmwe tũrae na 4,066 4066 D minuses ũguo nĩ kũmaanisha ona tũkĩheanaga bursaries ona tũgĩkĩra capitation cia gĩthomo ona tũgĩka maũndũ marĩa mothe we need now to focus on the quality of education nĩkĩ tũra produce andũ marathoma atĩa macukuru-inĩ nĩkĩ kĩratũma ciana ikorwo citekũhota gũ-perform irarega gũ-perform nĩkĩ nĩtũhotete gũthiĩ kũ-analyze tarĩu gwitũ thĩinĩ wa Ndaragwa constituency tũtirae na A plain ona ĩmwe tũrae na A minor 2 ĩmwe ĩrarĩ ya Rĩcaũ boys ĩngĩ ĩrarĩ ya cukuru private ĩtagwo Pioneer 2 tu. So that tells you angĩkorwo haha kĩanda nĩ twĩna makiriri harĩa rũgongo nĩ erĩrĩ there's a problem. Averaging is very good na tugaga tũtihotaga kwĩra mũrutwo no nginya agĩe A to nginya mũrutwo agĩe A to nginya mũrutwo agĩe A minus but at least to be an average person no wega no nĩ rĩrĩ kĩrĩa kĩratũma tũtindĩke twĩke wega rĩ nĩ tondũ mĩeke ya indo ta university mĩeke ya kothi mĩeke ya maũndũ marĩa mangĩ mothe ĩraheanwo kũringana na ũrĩa mũndũ ekĩte kĩgerio-inĩ. So we need to go into the quality twagire nĩ kwanjĩria ku invest in the quality na tũrore atiriri niki kiratũma meke ũũ to no nginya hangĩkorwo na to involve andũ acio tarimũ mũcemanio ũrĩa ũngĩ wagire nĩ gwĩkwo nĩ mheshimiwa Wanjikũ na timu yake yothe ya itungatire wagire nĩ gũkorwo nĩ gwĩkwo na nene agĩthomo kũrĩa gwitũ Nyandarua wagire nĩ gwĩkwo nao wagire nĩ gwĩkwo na ma principles nigetha mahote kunengera Wanjikũ na atongoria arĩa angĩ blueprint ya gĩthomo gĩkĩ gitũ rĩ tũngĩtua gũkĩ-improve rĩ ino nĩyo blueprint nĩ kuga atiriri maũndũ 1 2 3 maũndũ marĩa marahutia andũ arĩa o ene mararamata gĩthomo nigetha rũciũ rũngĩ ona tukiuga ũhoro wa kĩama nĩ tũrarehe nĩ tũrathiĩ mwena ũyũ nĩ tũreka mwena ũyũ tũgĩthiĩ gũthondeka agenda ya national kana kuga thirikari ĩngĩ kana ĩno tũgĩthiĩ kũrobĩ harĩ no rĩu thaitũ tũgĩthiĩ kũrobĩ nĩ tũramenya ongorwo nĩ cukuru ĩko Wanjikũ ndĩna arimũ aiganu Wanjikũ nĩ arenda arimũ 5 ongorwo nĩ cukuru ĩkũrĩa gwitũ nĩ cukuru ya mũingĩ ndĩna arimũ 6 ndĩrĩ na laboratory rĩngĩ wakora nĩ magwĩte sciences mũno nĩkĩ tondũ rĩngĩ gũtirĩ na kĩna so that when we invest our resources kana rĩrĩa twatua kũ invest resources ti gũcindana no waka irathi iria nyingĩ to invest resources where they are needed most nĩ ha irabatarania mũno ingĩkũhe ngerekano ĩmwe tu na rero nĩ macetukoro tũgĩtiriha okay na tondũ ndiathĩkaga mũno na tondũ nĩnjũĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twatirihirie ona itageithanĩtie ndathire kũhũrwo mũciĩ ndĩgĩtiria nĩ gwĩka atĩ ingĩkũhe example ĩmwe ya mwena wa gĩthomo nĩ atĩ ta rĩu ũngĩrora gwitũ nĩ tũrĩ cukuru ĩtagwo Gĩthũngũ secondary school no nĩ tũrĩ nĩyo nĩ ya boarding no nĩ kũrĩ cukuru ya day ĩ handũ hetagwo Bari ũrorete mairo 4 kuma mairo 10 na kilomita 8 kenda ũguo na handũ hetagwo Ngurumo andũ acio othe matua gũthiĩ cukuru ya day arĩa matanahota gwĩtwo cukuru ĩno ya boarding ndoi cukuru ya boarding nĩ ĩrĩ nĩ ĩtarĩ Caũ kana Gĩthũngũ kana cukuru icio ingĩ cia boarding ciĩ kũrĩa nĩ irĩ kĩndũ gĩtagwo kana Shamata Girls kana Ndaragwa Boys kana Ndaragwa Girls cukuru icio ci harĩa nĩ irĩ cut koguo ciana iria cieka kĩgerio gĩa class 8 rĩ harĩa mekagĩra cut arĩa marathiĩ cukuru ya day marathiĩ kilomita icio ciothe 8 ũngĩhĩtũka kũu thaa 10 cia ũtukũ ũgũkorwo gĩkatĩ na nigetha ndirihe nĩngũtiriha na kuga nĩ njiguire ũrĩa Wanjikũ mheshimiwa Wanjikũ igire atĩ gwitũ nĩ arona indo cia thirikari igĩũka kũu no mĩcere tũronire yandĩkĩtwo GOK tũtirĩ twamenya thirikari mwanjĩrĩirie kũgũra mĩcere rĩ na tarĩu andũ metagwo Mwami na Kavera maroiga matikwenda mĩcere marenda maĩ thengio mũno na Nderitu na nĩ tũkenaga rĩrĩa tuoka gũkũ university lesson iyo mũthĩ yuma njega mũno na Ngai wa muoyo arotũria kĩmũrĩ thengio Honorable Maina Karobia ukiuga ũhoro niĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ kwa university ya Kĩmũrĩ na nĩ ngũhoya ngiuma haha nĩ nguoya registration nĩguo ngetagwo maita maingĩ nĩguo tũka interact na andũ aitũ nĩ wega ndũgatinde tukuna Kamau ũgoka ĩrĩ na ngĩgeithia andũ aitũ harĩa hothe marĩ Mount Kenya ndĩmere meyũmĩrĩrie biũ tũthiĩ na mbere na gwaka biacara citũ arĩa mena ciana thukuru tuhakikishe ciana citũ nĩ ciaikara thukuru tondũ chance ĩrĩa kana inheritance ĩrĩa ũngĩtigĩra mwana waku nene mũno nĩ gĩthomo nĩguo akorwo na maica mega na twatwara ciana citũ thukuru nĩ tũgũkorwo tũkĩmahe chance ya gũkorwo magĩkorwo na ũigĩrĩrĩki nginya wa bũrũri na makorwo na mĩeke magĩthondeka mĩeke ĩrĩa makahota gũkorwo makĩoya in future ya gĩbũrũri ngeithia andũ aitũ a Thĩka
na ngeithia andå aitå a Kiambu. Asante. Asante sana. Hihi kuri andu a Kibibiri kwina kaundu yukira andå a Kibibiri no kå mera atä no tå gå thiä na mbere na kå marutä ra wä ra å horo wa githomo nä one of agenda in Kibibiri nä tå koretwo tå gä ikara thä na arutani na anene a githomo every term opener and closer na nä tuonete matokeo mwaka å yå nä tå kåhota gå twara ciana makiria 350 university unlike mä aka ya hau kabere na njuge unemployment no ũndũ ũmwe ũkũbatara gũkorwo ũrĩ agenda harĩ kambĩini iria igũkorwo igĩkwo mĩaka ĩyo ĩgũka o ũndũ ũmwe na gĩthomo tondũ ta rĩu thirikari ĩno nĩ yarehete idea njega ya aggregation centers in every county na ĩkoiga nĩ kũheana mirioni 250 nacio county irute iria ikũruta ndigwĩciria gwĩ county hihi kĩrĩte igĩrĩ ciahotire kũhingia ũguo koguo thirikari ĩranĩre na ĩhingie na ithuĩ ta mbunge ũrĩa tweranĩire tũhingie na Wanjikũ nĩ mwĩtĩkĩrie gũgethurĩra mũndũ ũrĩa akenda no nĩ tũrakĩra andũ meharĩirie gũkaingĩra kĩama gĩa Gachagua kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩrĩ the truthful party. Ndĩrĩtwo ndĩnaririkana gũkwĩra mũtumia ũyũ rĩ ngoragwo ndĩmũhete gĩtĩo mũno nĩwe wacorire game plan yakwa ya kũingĩra iara ngoragwo ndĩmũhete gĩtĩo mũno koguo no nduge kĩndũ ũyũ andũ a Gĩbĩbĩrĩ rĩ atanahingwo nĩ macini ndandageria kũmũringĩrĩria na regete Karobia nayo wake no rĩrĩ Karobia rĩ aikio nja nĩ Ruto gwekĩtwo cluster agĩkũma gaikio na ikamba twathi gũthurana iara tũkĩaga gĩtĩ kĩa mũgĩkũyũ no mwe tũgĩcoka game plan na nĩ ndarehire game plan ĩyo twetwo nĩ Gachagua. Thank you bro. Tuva na muthuri engineer Ikua Mbote na ningĩ mheshimiwa Wanjikũ wa Mwea na mheshimiwa Maina wa Karobia muthenya wa ũmũthĩ tugatirĩra na kiugo kĩa mwathani ni Johana 21 kamuhari ga 6 Johana 21 6 rauga nake Jesu akĩmera atĩrĩrĩ ikiai ngara mwena wa ũrĩo wa gatarũ na nĩ mũkũgwatia magĩgĩikia ngara ciao nao makĩremwo nĩ gũcigucia nĩ ũndũ ũrĩa ciagwatĩtie thamaki nyingĩ na gĩthũngũ tũkoiga atĩrĩrĩ cast the net on the right side wahota gũkorwo nĩ ũrageria ũndũ ũmwe ũkona ndũrekĩka geria ũndũ ũngĩ geria tu geria ũndũ ũngĩ atĩ cast the net on the right side te raikagio hwaĩ-inĩ rigathĩ toguo andũ a Mount Kenya maraikia mwena ũcio ũngĩ hwaĩ-inĩ tũgũkorwo thĩinĩ wa redio Inooro tabarĩra itũ ya gũkera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya gũkera twĩna Njũgũna wa Imo tũkĩrora nĩ maũndũ marĩkũ marĩa maratinda mũthenya wa ũmũthĩ weekend thĩ ihana atĩa mũthenya wa ũmũthĩ mũgĩe na mũthenya mwega.